Wa thambara Na thĩinĩ wewe waku. pia Mungu ameondoa ile roho ndani mwako. Nĩ ũrataũkĩka wega. Unaeleweka sawa. Nĩ ũrataũkĩka wega. Unaeleweka Nĩ sawa. ũrataũkĩka wega. Unaeleweka Na sawa. nĩ twakararia roho wa thambara Na tumekanusha hiyo roho thĩinĩ wa kĩgongona kĩa kwa Ngai. madhabahu ya Bwana. Twaigĩrĩria roho wa thambara. Ah, tunakemea hiyo roho. Ithuĩ tũtigũtũmĩrwo nĩ roho wa thambara. Hatutatumika kwa ile roho. Twoiga nĩ gũthiĩ na mbere nĩ gũthiĩ na mbere. Tukisema ni muondoko ni Na kuondoka, tũgataũkĩka nĩ gũthiĩ tũrathiĩ na na mbere. tunaeleweka, tunaenda mbele Tondũ tũtiĩcoka na thutha. kwa sababu hatutarejelea nyuma. Thambara ndũmenyaga ĩgĩthiĩ na mbere Ule mdudu hauwezi elewa akiondoka na akisonga ndũmenyaga mbele, ĩgĩthiĩ na na thutha. huwezi elewa akirudi nyuma. Na atungatĩri nĩ mabatiĩ kũrũgama wega Watumishi wa Mungu lazima wasimame sawa, tondũ ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũrũgama kwa wega. sababu haya ni nyakati na mafumo ya kusimama Tondũ sawa. ndigũtongorio nĩ roho wa thambara. Sitaongozwa na ile roho ya ule mdudu Ũcio hapa. roho nĩ ndĩũregete. Hiyo roho nimeikataa. Ithuĩ roho witũ nĩ wa kuga ĩĩ Sisi roho yetu ni ya kusema sawa na ĩgakorwo nĩ na ĩĩ. inakuwa ni sawa. Twoiga nĩ ca Tukikanusha ĩgakorwo nĩ ca. tunakanusha jamani, Na ũcio nĩ ũndũire wa Ngai na witũ. huo ni kauli ya Mungu wetu. O kũrĩa mũndũ oimĩte Ah, kila mahali ambapo Mungu mtu ametoka na indo iria ũhũthĩrĩte na kila kitu umetumia, ndũkahũthĩrwo nĩ roho wa thambara na usitumike kwa hii roho ya huu mdudu, tondũ nĩ ũrĩhĩire thogora kwa sababu umelipia na gharama, thogora ũcio ũrĩhĩire ti wa tũhũ. na hiyo gharama siyo ya bure. Thogora ũcio ũrĩhĩire nĩ igongona ũrutĩte. Hiyo ni dhabihu umetoa kwa Bwana, Ĩyo nĩ rĩu nĩ igongona ũrutĩte. ni dhabihu umetoa kwa Bwana. Ũguo ndũgetĩkĩre caitani akũhĩngĩce Kwa hivyo usikubali shetani akakupeleka hivi vile, ahũthĩrwo ũhũthĩrwo nĩ roho wa thambara. ama utumike kwa ule mdudu. Ngai witũ arogocwo mũno. Tumekataa na tunamwamini Mungu atukuzwe. Ndiũĩ kana nĩ ũrataũkwo thambara nĩ kĩĩ Sijui kana kwamba mdudu huyu unamwelewa, tondũ andũ aingĩ nĩ wazaliwa. kwa sababu watu wengi ni watu wanaitwa Gen Z wa nyakati hizi. Ta rĩu wa mũyũ ndoĩ thambara nĩ kĩĩ. Hawa kisasa sasa hawaelewi yule mdudu. Ona nĩ kũhũthĩire ona Pastor Mercy akorwo ndoĩ thambara nĩ kĩĩ. Inawezekana mpaka Pastor Mase pengine haelewi huyu mdudu, Ona njatha ndoĩ thambara nĩ kĩĩ hata jadha pengine hashikanishi yale tondũ maneno, maciarĩtwo ngĩmonaga. kwa sababu hawa ni watu wa majuzi. Bwana asifiwe sana. Jina Bwana liinuliwe. No nĩ ũkũngugo ũmenye thambara nĩ kĩĩ. Lakini utaingia pale kwa Goge na utaona ni nini Nĩ hiyo, kanyamũ gaceke mũno kwa sababu ni mdudu mno ambaye ni mwebaba sana, ona nĩ gaceke mũno haeleweki, ni mdogo gwĩ kamũbira gaka ge thĩiniĩ hata kuliko ule mpira ulio mahala pale ndani, na gekara ta ĩno na anakuwa na ile rangi na pale, gaikaraga maĩ-inĩ na anakaa kwenye maji, na ũngĩkarũthĩrĩria na ukimtizama no ũrwo nĩ maitho unaweza hata potelea tondũ gakwĩraga gathiĩ hata macho yako haielewi, inakwambia naenda hivi, ũkona nĩ gacoka haha. naona amerejea. Ũcio nĩ roho wa confusion Ni roho ya na kuchanganyikiwa, nĩguo roho ũrĩa ũhũthagĩrwo nĩ diviners na ndio ile roho ambao ni washawi, waganga na wakuu wa giza na wanatumia, nĩguo tũratemenga na rĩu ndio tunakatakata sasa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa kwa Jesu jina la Yesu. nĩguo tũroigĩrĩria rĩu Hiyo tunaikemea, nĩguo tũrakararia hiyo rĩu ndio roho wa tunakanusha. diviners Roho wa washawi na roho wa rogia waganga kĩroho wakuu na waganga roho wa wa rogia kiroho, kĩroho washawi wa kiroho, roho wa rogia kĩroho washawi wa kiroho, ona kũrĩa matũnganĩte hata mahali ambapo ira na wanakusanyika ũmũthĩ jana na leo, nginya mĩkawa-inĩ hata kwenye mikahawa Kiambu na Nairobi Kiambu na na Nairobi matũũra-inĩ na hata kwa vijiji twaharagania tunang'au, roho tunaondoa, wao tunakanusha, twamagithia hinya tunakosesha wao thĩinĩ wa amani rĩtwa rĩa kwa Jesu jina la Yesu. ona arĩa me TV-inĩ Hata wenye wako kwa runinga marerorera tũrorei wanaotufuatilia, wega twatangaza, na tondũ angalieni mũtariĩ vizuri, thambara na kwa sababu nyie nĩ twaelewa, twaigĩrĩria roho wanyu twakataa hiyo na nĩ roho mũgwĩtĩkia na kwĩ mtajua Ngai wohorete kuna Mungu kwĩ aliyefungua, Ngai ũrathimĩte Mungu ambaye na amebadilika, rogia na kĩroho washawi wa kiroho mathikĩrĩrie na maigue wasikie na hinya waelewe. wanyu nĩ mũthiru Roho yenu ona imeisha nguvu, mwakorwo nĩ mũkũrĩire hata kana kwamba mmekawia, kĩgongona-inĩ hata na umelelewa kwa madhabahu mũkeĩta njenũrũ na mkajiita na mbue general, cia kĩroho na nĩ tunatangaza thĩ ciharaganĩtie na tunakataa, njagĩire kĩene tunakosea roho wa hasia, thambara roho ya dhabara kĩgongona-inĩ kwa gĩkĩ madhabahu na haya tũtiĩnyitĩkana hatutapatikana ona ikarai thĩ hata na ketini. andũ arĩa marĩ igweta Watu wenye Niĩ kujulikana, ndiramaka. siogopi. Nĩ tũkũ ni Nĩ yupi. tũgwĩtĩkia Tutaelewa Ngai witũ nĩ Ngai Mungu wetu ni wa na ukweli, ndacenjagia habadiliki, na ndagarũrũkaga habadili na nia, tũtigũikarĩrwo nĩ hatutakalia maroho ma divaina na maroho ya nĩ maroho uchawi, mogonoragũri maroho ya wakuu wa giza, tũtigũikarĩrwo nĩ twakataa arogi a kĩroho uchawi wa kiroho, matigũtũikarĩra nĩ hawatatukalia. twakararia nĩ Tumekanusha, twakararia nĩ tumekanusha, twakararia nĩ tumekanusha, twakararia na tumekanusha, to ũguo tu na sio hivyo tu, gĩkuũ kĩrĩa mũraikia ile mkifo twagĩcokia mnatupa kũrĩ inyuĩ tunarejelea mĩrimũ ĩrĩa mũraikia magonjwa twamĩcokia kũrĩ back inyuĩ to the sender, ũru ũrĩa mũratũikĩria uovu twaũcokia kũrĩ back to inyuĩ the sender, mĩtego ĩrĩa mũramũtegera mitego nĩ yoyote twamĩtegũra back to the nĩ sender, twamĩtagarara twainukia, twamĩrũga nĩ twairuka, twamĩrũga nĩ tumeiruka, twamĩrũga nĩ tumeiruka, twamĩrũga thĩinĩ tumeiruka wa rĩtwa rĩa Jesu kwa jina la Yesu. mũthamaki wa thamaki Mungu aliye juu. hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ Tumpigie Bwana Yesu hũrĩrai makofi. Jesu witũ rũhĩ rwega Tumpigie Bwana Yesu na muge nĩ makofi. twakararia Na tuseme tume roho wa ũhinga roho ya roho unafiki, wa gũthiĩ mbere roho ya kuenda mbele ũgĩcokaga thutha na kurudi nyuma. ũcio ti roho witũ Hiyo sio roho ya watu wa ũcio ti roho Mungu. witũ Hiyo sio roho ũcio nĩ yetu. twaũrega Hiyo ona tumekataa. ti wa gwitũ mĩciĩ Sio yetu kwa ona ti wa manyumba, biacara-inĩ sio citũ ya biashara ona ti wa zetu, kĩgongona-inĩ sio ya gitũ madhabahu ya nĩ Theofilas. twaũkararia nĩ Tumekanusha, twaũkararia nĩ tumekanusha, twaũkararia thĩinĩ tumekanusha wa rĩtwa rĩa kwa Jesu jina la Yesu. mũthamaki wa thamaki Mungu ithuĩ na tũtirĩ mfalme na wa falme. ihinda Nyinyi hamna rĩa nafasi kũgĩa na thũ ya kuwa na tondũ maadui tũtirĩ thũ tũkũhoera kwa sababu hatuombei tũtirĩ thũ maadui, tũkũhoera hatutaombea maadui, tũkũhoera arwaru tutaombea arĩa me wagonjwa mathibitarĩ walio kwenye nĩgetha mahospitali, mokĩre metware wafunguliwe, arĩa waondoke, makomete mĩciĩ-inĩ wao wamekwama ona kwa inyuĩ mwĩ manyumba, TV-inĩ wenye wako kwa ũkĩrai runinga, mwetware amkeni ũkĩrai muondoke, mwetware hinya jitembezeni, wa kuohorwo nguvu ya nĩ kufunguliwa warekererio nĩ imeachiliwa, warekererio imeachiliwa. arĩa me mathibitarĩ Walioko kwa hospitali maranjĩrorera ndoiga wanaotazama, mũrĩ ahonu tangaza ndoiga uponyaji, mũrĩ ahonu thĩinĩ umeponywa wa rĩtwa rĩa kwa Jesu jina la Yesu. ona atumia othe Hata arĩa wamama merĩ bawondi wako pale leo matikoinũkia ngoi theri hawatainua, hawataenda bila matikoinũkia ngoi watoto, theri watarejea na mekoinũkia watoto, ciana watapeleka nyumbani mekoinũkia watoto, tũhĩĩ watapeleka na vijana, mainũkie tũirĩtu hata wasichana thĩinĩ wa wadogo. rĩtwa rĩa Jesu Kwa jina la ugai Yesu, emeni semeni semeni amina, amen semeni amina, ugai emeni semeni amina. hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ Pigie Bwana na Yesu muge makofi Jesu nĩ ahotanĩte na useme yeye Bwana ameachilia asifiwe ushindi. sana Jesu witũ nĩ ahotanĩte Mungu wetu ameachilia ũyũ mũrũ ushindi. wa Ngai Huyu mwana wa Mungu tũtikuma nyarĩrĩ-inĩ ciake Hatutatoka kwenye nyayo tũtikuma zake, kiugo-inĩ gĩake hatutatoka na kwa tũtirĩ neno, mũconorithia tũtirĩ Hatutamwaibisha, waganu-inĩ hatuko kwa ona thĩ yaciria twĩ waganu-inĩ hata dunia tũtirĩ ifikiri tuko kwa mehia-inĩ dhambi, hatuko ona kwa thĩ dhambi, yaciria twĩ mehia-inĩ hatuko kwa tũtirĩ dhambi, igenyo-inĩ hatuko pale ona kwenye twaigĩrĩrwo hukumu, igenyo hata twĩ tuwekelee roho-inĩ hukumu. wa Ngai Leo tuko kwa twĩ roho ya roho-inĩ wa Mungu, Ngai roho ya na twĩ Mungu, kĩgongona-inĩ na kĩa tuko kwa Ngai madhabahu ya Bwana. atungatĩri a kĩgongona gĩkĩ Watumishi wa matirĩ madhabahu haya waganu-inĩ hawako kwa ona dhambi, matirĩ roho-inĩ wa hawako thambara kwa roho ya me dhambi, roho-inĩ wa Ngai wako kwa roho ya me Mungu, roho-inĩ wa Ngai roho ya na Mungu, nĩ ngũmagaithĩria na hinya wa nitawagawia gũtorania roho ya hinya wa ushindi, kwaga guoya roho ya kukosa hinya wa uoga, gũtorania roho ya hinya wa ushindi, gũtorania roho ya na ushindi hinya wa kũũmĩrĩria na roho ya nĩ ihinda rĩa kutulia. mũndũ gũtiga Ni wakati wa ithe na kuacha nyina mamake ahikithanio babake, na Ezara aende ahikithanio tu na Ezara ashikanishwe. ugai emeni Semeni amina, Bwana asifiwe sana haleluya. Ezara arerirwo mahĩtia make Sara aliambiwa dhambi zake, nĩ tondũ bũrũri kwa sababu dunia na nchi nĩ ũhikithanĩtio umeweza kupata ndoa ama na andũ kushikanishwa a kandũrĩrĩ na watu wa na wamama ambao ni waki, wa, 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 we o ũrĩa ũkuga Haleluya, Bwana asifiwe sana jina la Bwana litukuzwe. tondũ na niĩ ndiũyũ ingĩoiga atĩa Nikiwa mataifa, Bwana asifiwe jina la sana Bwana litukuzwe. Mwathani arogocwo Amina. kĩhiko nĩ kuga atĩrĩrĩ Ndoa ni kusema mũndũ atige ithe na nyina akamwacha mamake na atige arĩa babake, maciaranĩirwo nao ache ndugu na nĩ dada tondũ wa kĩhiko kwa sababu ya na ndoa. ithuĩ nĩ tondũ wa kĩhiko Sisi juu ya gĩa ndoa kĩgongona ya madhabahu tũgũtiga arĩa tũciaranĩirwo acha nao watu wetu, tũgũtiga aciari aitũ acha mama na nĩ baba, twamatiga na thutha tuache nyuma, twoiga nĩ gũthiĩ rĩu tuseme ni nĩ tondũ wa kuondoka wĩra wa Ngai kwa sababu ya kazi ya atũmwo Bwana. makĩũria makĩũria Na hata ithuĩ nĩ twatigire wanafunzi wakauliza, maũndũ maitũ tuliacha manene vitu vyetu, tũkarĩhwo kĩ? tutalipwa Ithuĩ nini? nĩ tũrĩhwo gũkũ thĩ Tutalipwa na hapa. muoyo maita igana, Ah, tondũ Ngai nĩ uzima Ngai, mara mia mia. tondũ Ngai nĩ Ngai. Mungu ni Mungu. Wĩra ũcio mũriganĩtie nĩ ihinda rĩa gũtiga, Mwambie jirani yako wakati ona wa arĩa kuacha, akũrũ gũgũkĩra, hata wenye ona arĩa wakubwa kukuacha, mwetanĩtio nao, hata ona mliolelewa aciari pamoja, aku, hata wazazi, ũhikithanio na kĩgongona. ushikanishwe na Nĩ ihinda madhabahu, rĩa ũhiki wa ndoa kĩgongona. ya madhabahu. Nĩ wĩharĩirie Umejiandaa gũtiga aciari aku, kuacha wazazi ũnyarirwo Wow, nĩ tondũ wa utateseke. kĩgongona kĩa Kwa Ngai, sababu ya madhabahu. ũmenwo nĩ Uchukie. tondũ wa kĩgongona kĩa Uinukie Ngai, juu ya na madhabahu. tondũ ndũrĩ na roho wa thambara, Kwa sababu huna roho ya ndũrarĩa na thambara. mĩena ĩĩrĩ. Mimi Amũkĩra nilikuwa hinya wa mara mbili. gũtorania, Pokea nguvu ya amũkĩra ushindi. hinya wa Pokea gũtorania nguvu ya ushindi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa kwa Jesu. jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nĩ tũtwaranĩte, nĩ tũthiĩte wega. Amen. Haleluya, Haleluya. Bwana asifiwe Jina sana. Bwana litukuzwe. Haleluya. Jina Bwana litukuzwe. Nĩ ihinda ikinyu, Ni wakati umefika na nĩ ikinyu na umeandia na rĩho. na imefika tayari. Bwana asifiwe sana. Jina Bwana Andũ litukuzwe. matigane na roho wa ũhinga. Watu waachane na roho ya unafiki. Nĩ ihinda rĩa gũkararia, Ni lazima tukanushe. ona aciari tũmeresa Wazazi tuambie ũguo hapana. mũroiga tiguo, Hivyo mnavyosema nĩ kũrĩ sivyo. na Ngai. Kunaye Mungu. Ona arĩa me hinya tũmere ũguo mũroiga tiguo, Hata wale wengine nĩ kũrĩ tuambie Ngai ũrĩa ndĩrenda kũrũmĩrĩra. kunaye Mungu ambaye Ndũgathurĩrwo atafuata. Ngai wa bamĩrĩ yanyu, Usichaguliwe Mungu wa ndũgathurĩrwo jamii Ngai wa yenu. ndini yanyu, Usichaguliwe Mungu wa dini. wĩthurĩre Ngai, Yangu wa Mungu. wĩamũrĩre Ngai, Utenge na kwa ũtue Mungu. matua mega Na ukate ma kauli. gũtĩithia Ngai ũyũ, Kumheshimisha ma Bwana. gũtĩithia Ngai ũyũ Kumheshimisha thĩinĩ wa Bwana. rĩtwa rĩa Jesu, Kwa jina la Yesu. mũthamaki wa thamaki. Mungu Ngai wa wafalme wa aromũteithia wafalme. mũno, Mungu Ngai akuheshimishe. aromũririkana mũno, Awakumbuke na Ngai amũhotanĩre mũno, na na awape nĩ ushindi. mũgũtorania. Na Ĩra mtapata ũcio ushindi. mũriganĩtie nĩ tũgũtoria, Lazima tuache nĩ tupate ushindi. tũgũtoria, Lazima mwĩre nĩ tuache ushindi. tũgũtoria. Ushindi umeachiliwa. Mwathani asifiwe sana. Lazima tushinde. Mere nĩ tũgũtoria, Lazima tushinde. tũmwĩre na hinya Mwambie ushindi nĩ umeachiliwa. tũgũtoria. Haleluya. Haleluya. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 8. Niko pale katika Mathayo 8. Wakinya ho uge imeni. Kifika pale Mathayo 8 useme amina. 11:13. Namba za kuhesabu ni 11:13. 113. Amen. Nĩ mwakinya ho. Matthew chapter 8 Matthew chapter 8 verse 1, 1, 28. verse 28. Mathayo mlango wa 8 na mstari wa 28. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa marĩ online ngwĩciria nĩ twanyitanĩra wega, Watu walioko kwa mitambo najua tumeelewana na, vizuri, na arĩa marĩ TV-inĩ na walioko pia pale kwa TV kwa runinga yetu. gũkũ no Ngai mũnene tũragoca, Hapa ni Mungu mkuu wa ushindi tunamtukuza, na nĩ tuonete Ngai ũyũ, na tumemuona huyu Bwana, na ithuĩ nĩ tũrĩte na sisi tumekula na nĩ tũnyuĩte na tumekunywa na tũkaiyũrĩrĩrwo wega na pia tumeshiba na tukaweza kuwa na Nĩ kuzidishiwa kiugo kwa kĩa neema Ngai. kutosha kwa neno la Mungu, na tũkũhinga ibada itũ na tutamalizia ibada yetu ũrĩa tũkwĩrwo nĩ pastors aitũ, kama vile tutakavyoelekezwa na wachungaji wetu, tondũ mũcemanio ũyũ nĩ wao wĩ moko-inĩ kwa mao. sababu huu mkutano ni wao, upo mikononi mwao. Niĩ no kũmekĩra hinya. Sisi ama bishop anawatia nguvu, ni No, wao nĩ ndĩrakena. walioko na mwelekeo, lakini mtumishi anafurahia nĩ tondũ arĩa moima kuo mũthenya, kwa sababu ya wale walitangulia pale mchana arĩa moima kuo kuma rũcinĩ rĩrĩa twambirie, na wale walioko kuwa asubuhi na tukianzilisha, arĩa matinda, na wenye wameshinda pia hapa, na inyuĩ mwatigwo. na wale ambao wamesalia na waliobaki kwa ibada hii. Ũcũrũ wa gĩtina-inĩ nĩ ũkoragwo wĩ mwega. Najua ile uji ya Arĩa pale marugaga ũcũrũ no matwĩre ile uji ya pale mwisho mwisho ikienda nĩ ũkoragwo kuishia na mahala na pale kĩnyita kĩega, inakuwa imeshikana vizuri na imeiva sawa, no ũngĩthaka no ũkũrĩa. na ukicheza inakuwa inaweza kuwa na kaulevi fulani, No rĩu kaũrĩu kau nĩ ka Roho Mũtheru. lakini ile kaulevi ni ya Roho Mtakatifu. Nĩ wega kũrĩo nĩ Roho wa Ngai. Vizuri tukapate kulewa na Roho wa Bwana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Mungu wetu ni mwaminifu, Kĩnyita gĩa ũcũrũ nĩ kĩega. Ile kushikana ama ile uji iliyozalia pale kwenye sufuria tondũ ona nĩ ũkoragwo matĩte wega, inakuwa nzuri kwa sababu imeshikana vizuri na imetulia sawa. Bwana asifiwe sana. Jina Bwana liinuliwe. Ũguo we nĩwe warĩkĩrĩria. Kwa hivyo wewe ndiye umemalizia na wewe nĩwe wĩ gĩtina-inĩ kĩa nyũngũ. Wewe ndiye uko pale kwenye sufuria mahali nĩwe wĩ gĩtina-inĩ gĩa Kenya. Wewe ndiye uko pale katika mahala pale pale mwishowe. Bwana asifiwe sana. Jina Bwana liinuliwe. Ũguo cama wothe wĩ harĩwe. Kwa hivyo utamu na uzuri wote ũteithio wothe wĩ harĩwe. Uwezo na usaidizi wote hinya uko nao. Wothe wĩ harĩwe. Na hata uwezo wote uko kwako. Na ũtorania wothe wĩ harĩwe. Na hata pia ushindi wote uko kwao. Na Ngai akũrathimĩre mũciĩ ũrĩa ũtigire na thutha. Na Mungu abariki jamii ulioacha kule nyuma. Ona arĩa moima kuo mũthenya marathimwo. Na pia walioko tangulia mchana wengine wakaondoka, baraka ziwafuate. Ona arĩa matũrĩte gũkũ Ngai amarathime. Hata wenye wamekesha wamekaa hapa wamekaa hapa, Mungu awabariki. Ona arĩa mararugĩra andũ a Ngai, Ngai amarathime. Na wenye pia wapishi na wanaofanya kazi mbalimbali, baraka iwafuate. Ũguo Ngai nĩekĩte ũndũ. Na hivyo Bwana ametenda makuu. Mwathani arogocwo. Bwana, jina Bwana litukuzwe. Kĩũngano andũ matithiaga mehingĩte. Kupatana ama conference watu waendi mahali pale wakiwa wamejifunga. Nĩ tondũ nĩ gĩkoragwo gĩkĩrũo nakĩo nĩ Shaitani. Kwa sababu shetani huwa anapiga, anapigana na anainukia mkutano kama huu. Na njĩtĩkĩtie Shaitani iria irũaga na kĩũngano. Na ninajua mapepo mailisi wapiganao na mkusanyiko kama huu. Mekĩraga thuti o ũguo. Huwa wanavaa suti vizuri. Exactly, ona no makoragwo na gakuo ta kau wĩnako. Alafu anaweza vaa mavazi pia tai wakae sawa kama vile ulivyo. No ithuĩ nguo iria twĩkĩrĩte nĩ cia gũtĩithia Ngai. Lakini sisi mavazi tulio nao ni ya kumheshimisha Bwana. Nĩ cia gũtĩithia Ngai. Ni ya kumheshimisha Bwana. Bwana asifiwe sana. Amen. Mutikuga ameni. Hamutasema amina. Ũguo Shaitani nĩ mũhote. Kwa hivyo shetani ameshindwa. Roho wake nĩ mũhote. Shetani roho zake pia zimeshindwa. Roho wa rogia kĩroho. Washawi wa kiroho. Ndĩronire harĩ ũndũ mũririkanaga mũkacoka mũkariganĩrwo. Nilikumbuka nikatizama nikawaza nikaona kuna jambo mnakumbuka alafu mnasahau. Turirikanaga ago na aragũri. Tunakumbuka washawi na waganga. Na hoi mĩhianano. Na waabuduo sanamu. Na akaridei. Na hata makafiri na watu wa dunia. Mũkariganĩrwo. Na pia tunasahau. Nĩ arogia kĩroho. Tunasahau washawi na wa nĩo kiroho. makoragwo na bara na kanitha wa Na Ngai. ndio wanakuanga na vita na madhabahu na kanisa la Bwana. Na nĩo makwĩraga nĩ ndĩrona. Na wanakuambia nilionyeshwa. Ta wewe ũtarĩ na maitho. Ni kama wewe hautazami. Ona wewe wĩna matũ. Hata uko na masikio. Makwarĩrio nĩ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Kunenewa na Mungu ambaye tunamwamini. Ona wewe wĩna gĩtanda kĩega. Hata wewe uko na kitanda kizuri. Mũndũ angĩkoma aigue ta ategũkĩra. Mtu mahali ambapo anaweza lala asikie kama Kwanja hawezi kĩna amka. nginya dufe ĩragwĩka masaji wĩ toro. Hata iko pale na dufe na mambo mazuri ya kupapasa vizuri. Na ta rĩu kwĩna heho ndũkare macuka tondũ nĩ mahehu. Kama vile kuna baridi, sio tu mashuka tu kwa Ngai sababu nĩ ile ni akũhete baridi. kamũrengeti kega ka Mungu manyoya. ametupa blanketi iliyo sawa ya O hau hau kutia joto. gĩtanda-inĩ kĩu. Mahala pale kwa kile kitanda pale pale. Roho wa Ngai no egũkũharũrũkĩra. Roho ya Bwana atakushikia mahali pale. Na arie nawe na kĩoneki na kĩroto. Anene na wewe kwa ndoto na maono. No wĩ kĩũngano-inĩ. Lakini ukiwa katika makutano, hatirĩ handũ Ngai atangĩkwarĩria. Hakuna mahali Bwana hawezi kunenea. Ũguo matũ maku nĩ marathime. Kwa hivyo masikio yako imebarikiwa. Nĩmekũigua mũgambo wa Ngai. Itasikia sauti ya Bwana. Ndikwenda kuga mũno ĩ. Sitasema mengi. Na ndikwenda kwaria mũno ĩ. Na sitasema sana. No nĩ njũĩ mĩtũrĩre yanyu nĩ mĩgarũre. Lakini ninajua ya kwamba maisha yetu imebadilika. Kĩũngano kĩa mwaka ũyũ ũngĩ. Mkutano wa mwaka ujao. Tũragĩkĩra kĩharo. Tutatenda kwenye uwanja. Tũragĩkĩra kĩharo. Utatenda kwenye uwanja. Saitani wende kana ndwende. Shetani apende asipende. Saitani wende kana ndwende. Shetani apende asipende. Tũgũgĩkĩra kĩharo. Tutaitendea pale kwa uwanja. Na nĩ wega kũratha maũndũ manene. Ni vizuri kutabiri sawa. Nĩ wega kũratha maũndũ manene. Ni vizuri kutabiri mambo makubwa. Nĩgetha thũ ciigue ithiĩ ikahĩte mbere. Hivyo mapepo mailisi yatangulie. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tondũ ithuĩ thĩ itũ ti thiru. Kwa sababu sisi dunia yetu haijafika mwisho. He kĩũndũ tũtahunjĩtie. Kuna mahali bado bado hatujafika kupeleka injili. Bwana asifiwe sana. Hey, haleluya. Na no tũkũhunjia kiugo kĩa Ngai. Na tutahubiri pia neno la Bwana. No tũkũhunjia kiugo kĩa Ngai. Tutahubiri injili pia. Nĩ tũkũhunjia kiugo kĩa Ngai. Tutahubiri injili ya Bwana. Na Ngai nĩ ekũmũhingũrĩra mũrango. Na Bwana atafungulia milango. Nĩ tondũ wa ũtaũku wa kiugo kĩa Ngai. Kwa sababu pia kuna kuelewa na kufafanuliwa kwa neno la Bwana. Danieli aheo kiheo. Danieli alipopatiwa zawadi. Thĩinĩ wa Danieli 2. Pale katika Danieli 2. Akiheo kiheo gĩa ũtaũri wa iroto. Akapewa ile zawamu ya kuelezea ndoto. Na ũtaũri wa cioneki. Na hata pia kuelezea maono na mambo yoyote inayohusika na unenaji wa Bwana. Kiheo kiu aheirwo. Kipawa kile alichopatiwa. Na ũtaũku ũcio aheirwo. Kwa ile roho ya kuelewa aliyopatiwa. Wamũthondekeire njĩra. Iliyomtengenezea njia. Ũtaũku ũcio wĩnaguo wa kiugo kĩa Ngai. Ile nafasi ulio nayo ya kuelewa neno njĩra. Itakufungulia njia. Na nĩ gwethwo gwethwo. Na utatafutwa. Nginya nĩ arĩa mwĩtanĩtio nao. Na wale umeitanishwa na wao. Ona arĩa rika rĩaku. Hata wenye walika moja. Kwĩ hĩndĩ Nuhu arĩirio nĩ Ngai. Kuna wakati Nuhu alinenewa na Bwana. Akĩrwo thiĩ warie na athuri arĩa mũrĩ a rika nao. Akaambiwa enda unene na wazee walio juu ya miaka kukuliko. No mere ũrĩa ndĩrenda. Na kwa waambie vile nataka. Athuri matiamũiguire. Na wazee hawakumsikia. Akĩrwo gĩthiĩ kĩng'ang'a-inĩ. Akaambiwa enda katika mikutano. Warie na andũ. Na unenee watu. Umere kwĩ mbura ĩkura. Kuna mvua itakaonyesha. Magĩkorwo marĩ fashion-inĩ ya mĩtheko. Na wakakuwa katika ile fashion ama hali ya kucheka. Ta ũrĩa kwĩ fashion ya social media ihinda rĩrĩ. Kama vile nyakati za sasa tuko kwenye mitandao. Thikũ ici macira matiratwarwo gwa cibũ. Siku hizi hata makesi haipeleki kwa chief. Ona aciari matiratua cira wa ciana ciao. Hata wazazi hawaamui, hawakati kesi ya watoto. Cira ũraikio social media. Inapelekwa kwenye mitandao. No Ngai nĩ aroka. Lakini Mungu anakuja. Ngai nĩ aroka. Mungu anakuja. Kũgarũrania ndamathi ĩno. Ndio akaweze kuweza kutawanya ufalme huu wa mailisi. Nĩ ĩtongetie na andũ aingĩ. Imejitafutia na ikapata utajiri kwa watu wengi. No nĩ ngũgoca Ngai. Lakini namtukuza Bwana. Tondũ wa ũtaũku ũrĩa twĩ naguo wa kiugo kĩa Ngai. Kwa sababu ya hekima ya ujuzi ya kufafanua neno la Bwana. Ndĩrerire mũndũ ũngĩ araigua ta ndĩraria ũru. Nikamnenea mtu akaona kama nanena kinyume. Niĩ ndimenyekanĩte na social media. Mimi sijajulikana kwa social media. Ndamenyekanĩte tene. Mimi nilijulikana pale awali. Bwana asifiwe sana. Amen. Ndaneta crusade gũtarĩ social media. Mimi nilifanya crusade bila social media. Negokwo mũno. Na watu wakaja sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tutikwĩhoka ndamathi ĩno. Hatutaweza kumuogopa huyu roho mchafu. Wĩhoke Ngai. Mwabudu Bwana. Ũtaũku ũrĩa twĩ naguo nĩ wa kiugo kĩa Ngai. Roho tulio nayo ni ya kuelewa neno la Bwana. Ona tutiĩkĩte IT. Na pia hatujafanya ile kazi ya mitandao. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ũguo ndũgetigĩre. Kwa hivyo usiogope. Na ndũkae kũmaka. Amen. Bwana asifiwe sana. Usihofie na usiogope. Mwathani arogocwo. Haleluya. Kwĩ hĩndĩ ndahĩtĩtwo mũno itũra rĩtagwo Karia. Pale maeneo yanaitwa Kalia nilikuwa nimekimbizwa sana. Tondũ kanitha ũrĩa ndatumĩtwo. Kwa sababu kanisa niliyokuwa nimetumwa mahala pale. Ndatumwo kũndũ. Nilipoelekezwa pale. Makanitha marĩa mothe marĩ kuo mathomaga kũrĩ andũ. Yale makanisa nilikuwa pale nikitumwa mahala fulani wote wanakuja pale. Na sikuwa nimetangaza. Na ndiyo ripoti yakinyaga. Hata sikuwa najua ujuzi ule ulifikaje. Kanitha ũcio ndaheirwo ũgĩcinwo nĩ mũbĩa. Ile kanisa niliyokuwa nimepewa padri akateketeza kwa moto. Na akĩũcina na ũkĩhĩa. Na akateketeza kwa moto. No kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wakwa ndacinire. Lakini kile kilikuwa ndani mwangu hakuteketeza. Kanitha nĩ waheire. Kanisa ilichomeka. Ona ndakinya ho. Na hata nilipofika pale muthenya wa Sunday, hata ile siku ya Sunday, ndawethaga mũhuko. Nilikuwa naitafuta kwenye mfuko. Ngĩrũgama ngĩrora kanitha tuokĩte haha. Akatizama kanisa ilikuwa hapa. Bishop wakwa akomete haha. Mtumishi wangu ama askofu wangu alikuwa amelaza hapa. Akiamũra kĩgongona. Akiteua madhabahu haya. Na agĩcoka agĩthoma ibuku rĩa kĩambĩrĩria. Na pia akasoma pale mwanzo. Atĩ Jakubu nĩ gũkoma akomire. Na akajua kwamba Yakobo alilazwa. Akĩoya ihiga agĩtira. Akaweka jiwe mahala pale, akailalia pale. No ndagire kũrota. Lakini hakukosa. Tondũ nĩonire ngathĩ. Pata ndoto kwa sababu aliona ngazi. Yumĩte igũrũ. Iliyotoka mbinguni. Ĩkahutia thĩ. Ikaguza chini. No ngathĩ ĩyo ndĩatambagwo nayo nĩ mũndũ. Lakini ile ngazi haikupandwa na watu. Yatambagwo nayo nĩ araika Ngai. Ilikuwa ina watu, malaika ndio walikuwa wanaitumia kupanda. Magĩikũrũkaga. Kupanda na kushuka. Ngĩra Ngai igongona rĩu rĩarutĩirwo haha. Nikaambia Bwana dhabihu iliyotolewa hapa. Na nĩmekĩte ũru tondũ macinĩte na makahata mũhu. Na kwa sababu walikuwa wameteketeza pia wameondoa jivu. Ũguo harĩ hatheru. Kwa hivyo mahala pale palikuwa pame. No ndũgamĩte hau. Lakini kwa nimesimama pale. Andũ nĩmarigicĩirie kũrĩa mone ũrĩa ngwĩka. Watu waliweza kutizama ndio waone vile nitafanya. O hau hau hamũrĩtwo. Mahala pale pale palipio ambapo alikuwa pameteuliwa, nikaambia Bwana ni jengo limeteketezwa. Ni jengo limeteketezwa. Ni jengo limeteketezwa. No kiugo gĩaku kĩ haha. Lakini neno lako liko hapa. Ngiuga nĩngwenda gwĩka experiment. Nikasema nataka kufanya experiment. Wa Ngai ũrĩa ndungataga. Ya Mungu ninayemfuata. O hau bishop witũ akomete. Mahali pale nilikuwa askofu wangu amelaza, aliyenitia mafuta. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngĩturia maru oho. Nikapiga magoti pale. Ngĩra Ngai nĩngwenda kũmenya. Nikamwambia Bwana ningependa kujua kana wĩra ũyũ ũrarĩ waku. Hii kazi ama ilikuwa yako. Kana ũrarĩ wakwa gwĩtũma. Ama ilikuwa yangu ya kujituma. Andũ makĩambia guokoka. Watu wakakaribia. Bwana asifiwe sana. Watu wakakaribia. Ngĩthiĩ na mbere na gũturia maru. Nikaendelea kupiga magoti. Ngĩambararia moko na igũrũ ngĩra Ngai ririkana. Nikamwambia Bwana kumbuka. Mũtungatĩri ũrĩa ũrandũmire haha. Mtumishi aliyenielekeza hapa. Arandũmĩte haha. Alinituma hapa hapa. Na rĩu kanitha nĩ mũthiru. Na sasa kanitha haipo. Ona mũhu ndirona. Hata jivu sioni. Na tondũ niĩ ndikĩrĩ mũcine rĩ. Na kwa sababu mimi sijateketezwa. Nĩ kanitha waku mũcine rĩ. Ni kanitha, ni jengo hili limeteketezwa. Niĩ ũmenye ndingĩyũrĩria. Ninajua mimi mwenyewe siwezi. Tondũ niĩ ndirĩ mũhutie. Mimi sijaguzwa. Ndingĩkũrĩria Ngai. Mungu mimi siwezi pigana na vita mbara yako. Yaku ndingĩkũrĩria. Na vita yako siwezi pigana. Wenda kũrũa na arĩa macinĩte kanitha rũa nao. Ungependa kupigana na wale ambao wameinukia kanisa, pigana na wao. Tondũ niĩ kiumbu gĩakwa gĩtiarĩ kĩhĩu. Kwa sababu mimi jengo langu halikuwa limeteketezwa. Nyumba yakwa ndĩarĩ njine. Boma langu halikuwa limeteketezwa. Ĩrĩa yacinĩtwo nĩ nyumba ya Ngai. Ile jengo liliteketezwa ni la Mungu. Ndũkanathake na wĩra ũyũ kana ũire. Usiweze dharau hii kazi ama uidunishe. Bwana asifiwe sana. Jina Bwana liinuliwe. Tondũ ona arĩa macinĩte kanitha. Kwa sababu hata wenye waliteketeza wakachoma ile jengo. Marĩ anake a itũũra rĩu. Walikuwa vijana wa maeneo yale. Na aciari ao marĩ a kĩgongona kĩu. Na wazazi wao walikuwa waabudu kwa ile madhabahu. Ngiuma hau Sunday ĩyo. Nikitoka pale ile Sunday. Mambĩrĩirie kũgũa ũmwe ũmwe. Walianza kuanguka mmoja mmoja. Na arĩa matongoretie anake 11. Na wale walikuwa wamefanya lile jambo vijana 12. Gũtirĩ ũtũraga. Hakuna ambaye yupo uhai. Na matiaikarire. Hawakukawia. Matianinire thikũ 21. Hawakukaa siku 21. Na nĩ niĩ ndamathikire. Na ni mimi niliwazika. Na nĩ nderaga aciari ao. Na nilikuwa naambia wazazi wao. Aya nĩo marahũthĩkire. Hawa ndio walitumika gũcina kanitha, kuchoma, kuteketeza Hakĩgĩa na madhabahu. mũciari ũmwe mũũgĩ. Kukawa na mzazi mmoja mjeuri. Agĩteng'era mũno. Akakimbia haraka haraka. Akĩnjĩra nĩ njũĩ na mwanake wakwa nĩ atongoretie. Akasema pia naelewa kijana yangu alikuwa mahala pale. Na rĩu ena cuma kũgũrũ. Na ako na ile chuma kwa mguu. Ena cuma kũgũrũ. Ametiwa chuma kwa mguu. Na nĩ ndĩrona kũgũrũ kũu ta kũngĩrengwo. Na ninaona ile mguu kuna dalili za kukatwa. No ngũka nake oimbũre. Lakini mimi nitakuja naye ndivyo atubu, nigetha Ngai amuohere, ndivyo Mungu aweze kumsamehe. Mũthuri ũcio nĩwe wanyonirie rwĩmbo. Yule mzee ndiye alinionyesha wimbo rwĩ thĩinĩ wa kĩroho namba 244. Pale katika nyimbo za kiroho 244. Akĩina rwĩmbo rũu. Akaimba yule wimbo. Akĩnjĩra mũhunjia niĩ tiwe ndahĩtĩirie. Akaniambia mhubiri, sio wewe nilitendea dhambi. Ndahĩtĩirie Ngai. Nilikosea Mungu. Ndahĩtĩirie Ngai. Nilikosea Mungu. Hoera honoke. Niombe niokoke. Ngue ndĩ mũhonoku. Nikufe kama nimeamini. Tondũ aruna akwa othe nĩmathirĩte. Kwa sababu sababu wanalika wangu wameangamia. Nĩ ũira wĩ ruo. Ni ushuhuda ulio na, Ona ũmũthĩ ũngĩrũgama itũra rĩa Karia, ukiwa na uchungu hata mahala pale leo ni tondũ no ngeraga njĩra ĩyo ngĩthiĩ itũra rĩa Mũnjeme, kwa sababu wanapita pale nikielekea kwangu pale andũ Mujeme, othe mokaga mainamĩrĩire. Watu wote wanainama. Nĩ twetĩkirie wĩ mũndũ wa Ngai. Tuliamini wewe ni mtu wa Mungu. Nĩ twetĩkirie wĩ mũndũ wa Ngai. Tulielewa wewe ni mtumishi wa Bwana. Mwathani arogocwo. Jina Bwana litukuzwe. Mũthuri ũcio nĩ okire na tũkĩhoya. Yule mzee alija akaja kwangu tukaomba. Na ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, Na ushuhuda ukweli ni hivi, nĩ kwagĩire na maithori maingĩ mũno, ulikuwa na majozi mengi, nĩ kwagĩire na ruo rũnene mũno, uchungu ulizidi. Na mũthuri ũcio akĩra Ngai korwo nĩ ndoĩ, Yule mzee akamwambia Bwana, ndingĩabuatanire na mũingĩ thiĩ ngeke ũru. Laiti ningelijua singefuata umati nikatende dhambi. My brother ũrĩa tũrathikire, ndugu yangu tuliyezika, nĩwe wanetwo mbeca tũrĩhe, yeye alipewa pesa atulipe, na akĩnjĩra kwĩ wĩra muoneku, na akaniambia kuna kazi na niĩ imepatikana, ngĩoya mbeca nami nikachukua zile hela itekũmenya nĩ cia gũthigana Mwathani, bila kujua ni kuzihaki Bwana, itekũmenya nĩ cia gũcina nyũmba ya Ngai, bila kujua ni kuteketeza kazi na na tondũ jengo la twambĩte Bwana. kũnyuithio muma, Na kwa sababu tulianza pale kufanya kiapo, ndingĩageukirie andũ acio. singeweza kugeuka wale watu. Akĩrũgama na rwĩmbo rwĩ namba 244, Akasimama na wimbo pale 244. Na njaragia ũhoro ũcio ngaigua ruo rũnene mũno. Huwa nanena lile jambo, nasikia uchungu moyoni mwangu Ndona andũ magĩthaka na wĩra wa Ngai. Kiona watu wakichezea hii kazi ya Bwana. Arũinire maita mana matano, Aliimba ile wimbo mara 2 3 4 5. No ngĩmwĩra Ngai nĩ amuohera. Nami nikamwambia Mungu amekusamehe. Ngĩmwĩra Ngai nĩ amũririkana. Mungu amekukumbuka. Ngai nĩ amuohera. Mungu amemsamehe. Jina Bwana liinuliwe. Mwathani arogocwo. Haleluya. Mwathani arogocwo. Jina Bwana litukuzwe. Nĩ tũkũina rwĩmbo rũu baadaye. Tutaimba huo wimbo baadaye. Mwathani agocwo. Jina la Bwana litukuzwe. Ũgĩtungata Ngai tiga itherũ na Ngai. Unapomtumikia Bwana wacha mchezo na Mungu. Tiga itherũ na wĩra wa Ngai. Wacha mchezo na kazi ya Bwana. Tiga itherũ na kĩgongona kĩa Ngai. Wacha mchezo na madhabahu ya Bwana. Tiga roho wa thambara kĩgongona-inĩ Wacha kĩa roho Ngai. ya huu mdudu kwa madhabahu. Tondũ Ngai nĩ mwaki. Kwa sababu Mungu ni Mungu, ni moto uteketezao. Na ni mwaki ucinanaga. Na ni moto ambao unaweza teketeza. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana liinuliwe. Na twahoya na mũthuri ũcio, Tulipoomba na ule mzee, ona oheirwo mehia, na hata kana kwamba amesamehewa, tondũ Ngai nĩ arekereirie gĩkuũ, kwa sababu Mungu alikuwa ameachilia kifo. Akuire Sunday ya ũtukũ. Alikufa ile Sunday usiku. Onake ndahonokire. Hata yeye hakupata nafasi ya Nĩ kũrĩ kuishi. na thĩna. Kuna shida kubwa. Tondũ ona Samson akũrwo maitho, Hata Samson alipong'olewa macho, ona hinya wa thenga, hata nguvu ikaondoka, ona njuĩrĩ yamera rĩngĩ, hata kama nywele ilirejea, maitho marĩ o makuũ, macho ilipotea kĩrema kabisa. kĩarĩ oho. Hata ile kilema bado ilibakia. Menyererai kĩgongona kĩa Ngai, Tunzeni vizuri madhabahu ya Bwana, na mũmenyerere wĩra wa Ngai, na uangalie vizuri kwa makini na kazi ya Bwana, ndũkarĩe na mĩnua ĩrĩ. na usiwe na mtu ambaye anamega Rũgama ta mũndũrũme kwa midomo mara mbili. Ĩ yaku ĩgakorwo nĩ ĩ. Simama kama mwanaume ukisema, Na ndũkanarume thũ yaku, na usimtusi adui yako, ona ndũkanamwĩre ũru. hata usimfanye mabaya. Ririkana mombĩtwo no Ngai. Kumbuka hata wao wameundwa, wameletwa duniani Ririkana na Bwana, mahetwo hinya no Ngai, wamepewa na nguvu na huu Mungu pia. tondũ Gideoni nĩeirire andũ arĩa aheirwo andũ 300. Kwa sababu Gideoni alidunisha kadhalao watu waliopatiwa 300. Amarũthĩrĩria, Alipowatizama akiona hatirĩ mũndũ ũngĩhota gũikia ngundi. akaona hamna watu walio na uzito ya kutupa ngumi. Amarũthĩrĩria, Alipowatizama akiona gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũrũgama itĩna rĩa rĩikia rĩa mũguĩ. akaona hamna mtu ambaye anaweza simama pale kutupa mshale. Amarũthĩrĩria, Alipowatizama gũtirĩ mũndũ ũngĩahothire makĩria ma kĩbaũ. hakuna mtu aliyeweza toa sadaka ya kupita 20. Mahothaga makũmi. Walikuwa wanatoa macoins peke yake. Akĩira gĩkundi kĩrĩa gĩacagũrĩtwo nĩ Ngai. Akaweza kudharau kikundi kilichochaguliwa na No Bwana. araika Ngai magĩka mĩtũkĩ. Lakini malaika wa Bwana wakatangulia. Araika Ngai magĩteng'era. Wakatangulia. Makĩumĩrĩra Gideoni. Wakamtokelezea Gideoni. Makĩmũgũthagũtha makĩmwĩra mũrũ wa ithe witũ Gideoni. Wakampapaza wakamwambia ndugu yetu Gideoni. Mateithĩtio nĩ mũgambo wa igũrũ. Wakiwezeshwa na roho ya mbingu. Andũ arĩa ũrathiĩ gũkora, Hawa watu ambao unaenda kutizama niĩ wao, no niĩ Ngai wao. ni mimi Mungu wao. Andũ aya wĩ nao, Leo ulio na wao, niĩ no niĩ Ngai wanyu. mimi pia ndiyo Mungu wao. Ũguo nĩ niĩ neanĩte Kwa hivyo ni mimi nimepatiana andũ arĩa moko-inĩ manyu. wale watu mikononi mwao. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngocagĩra Ngai Kuna jambo moja linamfanya nimsifu Bwana rũgendo-inĩ rwa Gideoni. katika safari ya Gideoni. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũtũmaga ndĩe Ngai Jambo mũno. moja lamfanya nimheshimu Andũ Bwana. aya ona matarĩ aingĩ, Hawa watu hatakana kwamba hawakuwa Ngai wengi, agarũrire nĩmĩ ciao Mungu aliwezesha dimi othe zao, magĩtua athĩnjĩri Ngai Alawii. wao wakafanywa makuhani wa Lawi. Na Mũlawii nĩ kuga nĩ mũini wa nyĩmbo. Lawi ni kusema ya kwamba amewezeshwa kuweza kuimba nyimbo. Mũthĩnjĩri Ngai nĩ kuga nĩ aheo ũhoti wa ũtirĩrĩri bũrũri. Kuhani ni kusema ni mtu aliyepatiwa uwezo wa Mwathani Ngai kusimama witũ kama mwamuzi arogocwo. kwa nchi. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana liinuliwe. Magarũrĩrwo nĩmĩ, Hata kana kwamba walibadilishiwa roho wa ndimi, ũlawii woka thĩinĩ wao, roho ya ulawii ilipoingia ndani mambĩrĩria mwao, rũgendo, walipoanza safari, mambĩrĩirie kũina rwĩmbo rwerũ. walianza kwa nyimbo mpya. Andũ arĩa makoraga marĩ thũ ciao Wale ambao waliweza kuangaliana na wao wakiwa maadui matiamarumire, hawakuwatusi, ona matirĩ ũndũ mamerire ũru, hakuna kitu mbaya walisema. tondũ aya mamũrĩtwo nĩ Hawa Ngai, wametengwa, wameamuliwa na Bwana, tondũ aya mathurĩtwo nĩ Ngai, wamechaguliwa na Bwana, aya mamũrĩtwo nĩ Ngai, wametengwa na Bwana, magĩkĩrwo rwĩmbo rwa Alawii tũnua-inĩ twao. wakawekwa wimbo wa Walawii kwa midomo yao, Thũ ciao imetereire mũno, maadui wakitizama kwa kugoja makĩigua sana, tarĩ andũ mirioni maroka, wakasikia mamilioni ya watu, tondũ rwĩmbo rũu nĩ rwamaguoyohirie. kwa sababu ile wimbo iliwatia hofu. O ũguo ũtariĩ, Hivyo ulivyo, Ngai arogarũra rũrĩmĩ rwaku, Mungu abadilishe dimi yako, rwĩkĩrwo rwĩmbo rwa Mũlawii, Wekwa wimbo mpya, rwĩkĩrwo rwĩmbo ruothe njeri, wimbo ya ukuhani. warũina thũ igakweherera. Ukiimba maadui Andũ a wanaondoka. Gideoni nĩ kwehererwo Watu wa mehereirwo, adui wa Gideoni waliondoka, ũthamaki ũgĩũka moko-inĩ ma ufalme Gideoni. ukapatiana kwa mikono yao. Ndũkanae kuorota thũ yaku kana ũmĩrume, Usielekeze adui yako ama mtusi. menya onake nĩ mũkuire mũtharaba-inĩ, Simama, hata yeye amelipiwa gharama, onake nĩ ahetwo ihinda rĩa kwĩrira. amepewa nafasi ya kutubu. Ndũkanahoere mũndũ akue, Usiombee mtu afe. no ũkorirwo ndũrĩ wakuithia mũndũ. Ya, labda ukuwe wewe umepata nafasi ya Wirorere kufanya mtu maithori. akafa. Ni vizuri ujue machozi marĩa makoragwo ithandũkũ-inĩ rĩu. ya kuelewa pale Kwa jeneza, Ngai witũ ti mũragani, Mungu wetu sio wa kuua ithuĩ pekee. tũrahoera andũ othe matũũre muoyo, Sisi tunaomba wote waishi, ithuĩ tũrahoera andũ othe matũũre wote muoyo, waishi uhai, ona thũ citũ itũũre muoyo, hata maadui wacha waishi, nĩgetha rũciũ makaruta ũira, ndivyo kesho watoe ushuhuda, moige Ngai wa mũndũ ũyũ nĩ Ngai, waseme Mungu wa huyu mtu, Ngai wa kĩgongona gĩkĩ nĩ Ngai. Mungu wa madhabahu haya ni Mungu. Nĩ ũkũrutĩrwo ũira, Utolee nĩ ushuhuda, ũkũrutĩrwo ũira, utolee nĩ ushuhuda, ũkũrutĩrwo ũira. utolee ushuhuda. Ngai arogarũra rũrĩmĩ rwaku, Mungu abadilishe ulimi arwĩkĩre wako, roho wa ũrawii, aweke roho ya urawii, awĩkĩre roho wa ũrawii, roho ya urawii, awĩkĩre roho wa ũrawii, roho ya rawii, nĩgetha thũ ikweherere. ndio maadui wakuondokee. Rwĩmbo rwa Mũlawii Wimbo ya Mrawii rũtirĩ mahoya moru. haina maombi baya. Mũlawii Mrawii ndoigaga andũ acio maroharagana, sio mshawi wa kiroho, ndoigaga andũ acio marothira. hasemi wala watu Mũndũ wa waishe. Ngai ndoigaga andũ acio nĩ mathire, Mtu wa Mungu hasemi watu tondũ ndũrĩ ũndũ waangamie, ũreka na kĩimba kĩa mũndũ. kwa sababu hakuna jene, hakuna faida kwa ile Ona maiti. ingĩkũruma ũthire, Hata nikikutusi uishi, ndirĩ ũndũ ndĩreka na kĩimba gĩaku. siwezi faidika na maiti yako. Ndagĩkũnũhĩra kĩ mũndũ wa Ngai. Kwa nini nikutende Ndũikarange maovu? muoyo matukũ maingĩ na ũiru waku. Si ni wewe uishi, hata wewe uweze kuoneka, Ndũikarange matukũ maingĩ na thĩna waku. uishi sana kwa shida lako. Rũciũ wahota kũgarũrũka ũkona Ngai. Kesho unaweza badili umuone Bwana. Rĩrĩ nĩ ihinda, Hii ni nafasi, rĩrĩ nĩ ihinda hii ni nafasi ũkũnje kara gaku, ya kuweza kukunja ile kidole yako, ndũkae kuorotana, usielekeze kwa tondũ mtu. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie ndaraikara, Kwa sababu yule Mungu tunamwamini hakawii. nĩ aroka narua. He is coming soon. Ngai ndaraikara, He is coming soon. na Ngai ũyũ nĩ Ngai. And our God is Eheria God. ũru wa ngoro, Ondoa ile uovu, eheria meciria mathũku, ondoa hiyo mawazo baya, thondeka ndũgũ na thũ ciaku, tengeneza umarafiki na watu, thondeka ndũgũ na andũ othe, tengeneza umarafiki na kila nĩgetha mtu, wĩhũthĩrie mahoya. ndio uweze kurahisisha maombi. maombi yako. Tondũ wĩrĩtwo ũhoere thũ ciaku. Umeambiwa uwaombee maadui zako. Na rĩu handũ ha kwambĩrĩria kũhoera thũ rĩ, Na sasa kuliko uanze kuombea maadui, mũtireke tũthiĩ Kenyatta tũkahoere arĩa si makomete tuende kuo. pale kwa hospitali Kenyatta tuombee wagonjwa. Ũguo Ngai amũrathime. Mungu awabariki. Ngai amũrathime. Mungu awabariki. Na mũndirikanie rwĩmbo rwa mũthuri ũcio tũkĩrĩkia. Na mnikumbushe ule wimbo wa 224 pia. 44. 244, sorry. 44. Hau nĩ ndamenya 244. Gĩthweri. Gĩthweri kĩa mbere kũmenya. Hapo askofu ako sawa. Bwana asifiwe sana. Mũtikĩhũrĩre rũhĩ. Ananyita vizuri. Tondũ Tupige ndamenya nĩ makofi. arobaini na i. Bwana asifiwe sana. 244. Oya mũngĩahũrĩra karũhĩ kega. Mpichapie Bwana makofi asifiwe sana. jamani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mungu wetu ni mwaminifu. Nĩ tũgũtungata Ngai Tutamtumikia Bwana na nĩ tũkwĩhoka Ngai. na tutamtumainia yeye. Twĩ thĩinĩ wa Mathayo 8 Tuko pale katika Mathayo 8 kwambĩrĩria 28. kuanzia mstari wa 28. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, Neno la Bwana linasema, na arĩkia gũkinya mũrĩmo na alipofika zawamu ingine bũrũri wa Agadari rĩ, mahali pale pa Adhari, agĩtũngwo nĩ andũ erĩ marĩ na ndaimono akarakiwa na watu wawili wenye mapepo moimĩte mbĩrĩra-inĩ. wakitoka kwenye makaburi. Ugai nĩ twakararia Kasema tumekanusha maroho mothe ma mbĩrĩra-inĩ. maroho yoyote ya wafu. Nĩ ũbatiĩ nĩ gũkararia na hinya. Kanusha roho ya kaburi Na operation yothe ĩrathiĩ na mbere na operation yoyote inayofanya kika tũburi-inĩ, pale kwenye makaburi, maroho mothe mararahũrwo maroho ya ambayo yote thĩinĩ inainua wa bũrũri wa Kenya. hata kwenye nchi yetu. Twamera makome, Tumetangaza twamera ilale, makome, tunaiagiza ilale, twamera makome. ilale. Ithuĩ Ngai witũ ti wa arĩa Mungu akuũ, wetu sio Mungu ya waliokufa, Ngai witũ ti wa tũburi-inĩ, sio Mungu wa makaburi, Ngai witũ ti wa arĩa sio makuĩte. Mungu waliokufa. Ũguo tũgũtungata Ngai twĩ muoyo Tutatumikia Mungu tukiwa hai na tũkinyie matukũ, na tufikishe zawamu tũgocithie Ngai, ya siku zetu, tumtukuze tũkahurũka Bwana. nĩ matukũ gũkinya, Tutatulia, tutalala kwa sababu ya wakati wetu kutimia, tondũ nĩguo kiugo kĩa Ngai kwa kĩroiga. sababu ndivyo neno linasema. Ũguo we ũrengaga matukũ ma andũ a Ngai, Wewe upunguzae siku za watu wa ndũrĩ na Mungu, hinya na ndũngĩhota, hauna nguvu na hauna tondũ mamlaka. kiugo kĩa Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie Neno la Mungu ninayemwamini, nĩ kĩrĩ na mĩaka ĩrĩa kĩhete, nina miaka nĩ kĩrĩ na niliyopatiwa, mĩaka ĩrĩa kĩhete, kuna miaka nimepatiwa, nĩ kũrĩ na mĩaka ĩrĩa kĩhete. kuna miaka nimepatiwa. Ona mũngĩoya mbica citũ Hata mkichukua picha zetu tũkĩhunjia kana tũkĩina, tukihubiri ama tukisifu, tũrĩte poci kana tũtarĩte tũhũrĩtwo hata mbica, tukikaa kwenye kutulia, gũtirĩ ũndũ mũngĩhota, hakuna kenye tondũ wa mtaweza, Ngai ũrĩa kwa twĩtĩkĩtie. sababu ya Mungu tunayemwamini. Mbĩrĩra-inĩ tũtirathiĩ, Sisi hatuondoki, mbĩrĩra-inĩ tũtirathiĩ. sisi hatutakufa. Roho wa gĩkuũ ti witũ, Roho ya kifo sio yetu, na to ũguo tu, sio hivyo tu, ona gũthĩna tũtigũthĩna, hatutafirisika, ona gũthĩna tũtigũthĩna. hatutakuwa bankrupt, Ngari citũ itiĩthira, magari yetu mĩgũnda haitaisha, itũ ndĩthira. maezmi Bwana hatutaangamia. asifiwe. Jina Bwana Na litukuzwe. tũtiĩhoya mbeca, Na hatutaomba pesa, tũtigũthiĩ kũinamĩrĩra Afilisti, hatutainamia Wafilisti, tũtikũinamĩrĩra Akalidei. hatutainamia Shaitani Wakalidei. ũigue na ũnyite, Shetani shika na uelewe, tũtikũinamĩrĩra Afilisti hatutainamia arĩa Wafilisti tuoigaga nĩ oru, wala tulisema tũtikuga wabaya, nĩ ega ũmũthĩ hatutasema ni wazuri thĩinĩ wa leo. rĩtwa rĩa Kwa Jesũ. jina la Yesu. Akorwo ũnjũĩ ndĩ mũũru, ke njikare ndĩ mũũru, Ukinijua kwa no ubaya, hĩndĩ ya wacha thĩna nikae na ndigũgwetha ubaya, niĩ, lakini gwetha sitakutafuta. Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Nitamlilia Bwana aishie uhai. Umai mbĩrĩra-inĩ, Toka kwenye umai makaburi, mbĩrĩra-inĩ, toka kwa kaburi, umai roho-inĩ wa mbĩrĩra. toka roho ya Nĩ makaburi. twaharagania Tunaikanusha operation yothe ĩrathiĩ na mbere operation yoyote tũburi-inĩ, pale kaburini. na ũmũthĩ kuma thaa kenda Na leo kutoka nĩ saa 9 kũingĩragwo kwa Freemasons tunaingia kwenye nĩguo mafrimasho, marekagĩrĩria list ndio huwa ya andũ wanaachilia arĩa list megũthiĩ ya tũburi-inĩ wale watu wanaingia na kwenye kanitha makaburi ũrĩa na megũcerera, kanisa ile ona watatembelea, mũgĩtũngana kwa Freemasons hata wakitugana na ahunjia pale arĩa mũnyitanagĩra nao, washikane pia nĩ na watumishi. twamũkararia, Leo nĩ tunakanusha, leo twamũkararia, tunakanusha, nĩ twamũkararia tunakanusha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa kwa Jesũ. jina la Yesu. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie Mungu tunayemwamini na ũtaũku ũrĩa kwa tũhete kuelewa na Hawana Nĩguo uwezo. tũrapenya naguo. Ndio tunapenya Nĩguo kwayo, tũrahĩtũka ndio naguo tunapita naye thĩinĩ wa rĩtwa rĩa kwa Jesu. jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya! Jesu ũrĩa twĩtĩkĩtie, Yesu tunayemwamini, ona atũngwo nĩ arũme erĩ hata akipatwa wavu na watu maikaraga wawili mbĩrĩra, wakitoka kwenye kĩrĩndĩ makaburi, gĩtiahĩtũkaga, watu andũ arĩa hawakupita, angĩ matiahĩtũkaga, watu wengine no hawakupita, Jesu athire harĩo. lakini Yesu Jesu alipita athire kwao. harĩo. Yesu Jesu alipita, atũnganire nao yeye alipatana na tondũ nĩ wao. Ngai, Yeye ni Mungu, mũrũ wa Ngai ũyũ Mwana wa Mungu aliye njĩtĩkĩtie, hai na mwamini, gũtiramakania haijalishi nĩ ame ni mbĩrĩra-inĩ, akina nani walio nĩ kwa ame kaburi magongona-inĩ, na wako kwa nĩ ame makafara, ũruti-inĩ wa magongona, ndio wanafanya no nĩ makafara, tũgũtuĩkania lakini tutapenya, magongona-inĩ ma mbĩrĩra, tutapenya kwa nĩ nafasi, tũgũtuĩkania, nĩ tutapenya, tũgũtuĩkania, nĩ tutapenya, tũgũtuĩkania. tutapenya. Hũrĩrai Jesu witũ Pigia rũĩ. Bwana Yesu makofi. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwathani arogocwo. Jina la Bwana Arũme liinuliwe. aya marĩ erĩ Vijana hawa walikuwa wawili. na marĩ na ndaimono. Namaanisha wazee hawa walikuwa wawili, walikuwa na mapepo pia. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana Na litukuzwe. maandĩko maroiga moimĩte kĩ? Walitoka makaburini, Moimĩte kĩ? makaburini, Mbĩrĩra-inĩ. kwa makaburi, Maandĩko maroiga moimĩte kĩ? kwa makaburi. Ũguo moimĩte magongona-inĩ. Walitoka kwa Ahoi makafara, mĩhianano thikĩrĩriai. waabudu sanamu, Nĩ sikiza, tũramuona kũrĩa mũrĩ na tunawaona mũkiuma kũu ukitoka mũtũngwo kule, nĩ hinya wa Ngai, upatane na nguvu za mũtũngwo nĩ Bwana, hinya wa Ngai, upatane na nguvu za mũtũngwo Bwana, nĩ hinya wa Ngai. upatane na nguvu za Ngai ũrĩa Bwana, Mungu twĩtĩkĩtie, tunayemwamini. Jesu ndametigĩrire Yesu hamwe na hakuwaogopa magongona na mao makafara ma yao mbĩrĩra-inĩ. ya makaburi. Onawe ndũgetigĩre, Hata wewe ona usiogope, watũngana na sorcerers, hata ona ukipatana na washauri, watũngana hata na arogi a ukipatana kĩroho, washauri wa kiroho, matikae gũkũmakia. hata washauri Arogi a kĩroho nĩ wasikujarishe, twamoigĩrĩria. washauri tunakanusha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mwathani arogocwo. Jina la Bwana liinuliwe. Gũtiramakania Haijalishi kũrĩa hoi mĩhianano moimĩte, Washauri nĩ wametoka wapi? maratarĩrio wega, wanaelekezwa moimĩte vizuri, mbĩrĩra-inĩ. walitoka kwenye Bwana makaburi. asifiwe sana. Jina la Bwana Ũguo liinuliwe. mathiaga kũiga mitego Kwa yao hivyo walikuwa ya wameenda mĩtino kuseti ya mitego barabara, ya mitego ya ya nyũmba barabara, kũhĩa, ya manyumba ya kuchomeka, mikosi, ya mikosi roho wothe wa mikosi Roho yote ya nĩ mikosi. twaũkararia Tunakanusha. ũrĩa ũrutĩtwo mbĩrĩra-inĩ, Wametoka kwa makaburi. nĩ twaũkararia, Tunakanusha. nĩ twaũrega, Tunakataa. nĩ twaũrega, nĩ Tunakataa. twaũrega. Tunakataa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Maandiko inasema moimĩte mbĩrĩra-inĩ. walitoka Ũguo makaburi, kũrĩa mbĩrĩra-inĩ rĩ, Kule kwa tokorwo makaburi. nĩ macurĩtie mbica yaku, walikuwa nĩ wamepeleka picha ya mtu. matũnganwo nao Wamepatana nĩ na Ngai wa Mungu. igũrũ, Wamepatana nĩ na Ngai wa Yesu. igũrũ. Walimepatana na mfalme. Bwana asifiwe. Haleluya. Ona to gũkorwo Pengine mĩtharaba-inĩ ya mbĩrĩra pale kwa misalaba macurĩtie nguo yaku ya thĩiniĩ ho, waliweka nguo za macurĩtie ndani, vethiti yaku ho, waliweka vesti pale, macurĩtie magoti maku ho, waliweka kale no kengine nĩ kũrĩ pale, na Ngai Lakini kuna Mungu watũngana na magongona ambaye maya anapatana na maharagania mothe Wanatawanya yale thĩinĩ wa makafara. rĩtwa rĩa kwa Jesu. jina la Yesu. Haleluya! Haleluya. Bwana asifiwe. na Bwana liinuliwe. Marĩ mbĩrĩra-inĩ, Wakitoka kwa marĩ kũu makaburi, mbĩrĩra-inĩ, wakiwa pale no kwa makiuma makaburi, ũruti-inĩ wa magongona Walitoka kufanya manyitĩte makafara. mbica yaku ũguo, Wakipicha, wakipata magatũnganwo picha nao yako. nĩ Mwathani, Wamepatana na Mungu. magatũnganwo nao nĩ Jesu Wamepatana Kristo, na Yesu. mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ Mwana wa Mungu mũno. aliye hai. Bwana asifiwe. Haleluya. Hey, hey. Hey, hey. Atĩ moima kũ? walitoka kaburini. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Alafu umenye mathiaga meohete, Na ujue walikuwa wamejifunga, mekĩrĩte buibui, wamevaa ile buibui, matieciragia hena mũndũrũme hawakuelewa kuna ũtaramakio nĩ mwanaume buibui ambaye ciao, hatishwi na mavazi, ũtaramakio nĩ magongona mao, Haogopi vitambaa. ũtaramakio nĩ mahinya mao, Haogopi nguvu zao. matiamenyaga hena Hawakuelewa mũndũrũme kunaye mwanaume ũtaramakio nĩ kũrĩa moima, ambaye haogopi na mahali ndũkamakio nĩ wanatoka. ago, Usiogope ndũkamakio nĩ arogi a na kĩroho, washauri na wakuhani wa ndũkamakio nĩ giza. kũrĩa marĩ kana Usiogope kũrĩa manathiĩ, kwenye wako kwenye makio wanaenda, megũtũngana nao na Jesu watapatana waku. na Yesu wangu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ĩ nĩ mũraigua? Na nielewa. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ rwega. Pigia Bwana Yesu makofi. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ Pigia rwega. Bwana Yesu makofi. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ rwega. Pigia Bwana Yesu Bwana makofi. asifiwe sana. Haleluya. Mwathani arogocwo. Jina la Bwana liinuliwe. Atĩ moimĩte kũ? Walikuwa wametoka Teo wapi? ũcio mũriganĩtie moimĩte mbĩrĩra. Ambia jirani yako, walikuwa wametoka makaburini. Mwĩre na nĩ ndamaka. Hata nimestuka. Tondũ marutĩte magongona na makarĩkia. Walikuwa wametoa kafara na wakamaliza, Metereire kanitha ũhingwo. wakigojea kanisa ifungwe, Ũkararamio. inapanuliwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya! No nĩ mekũrutĩte igongona. Wametoa kafara Metereire gĩthiri akue. wakigojea githire Agacoka na thutha akufe, mĩaka 25. wanaona Bwana asifiwe sana. anarejeshwa miaka Haleluya. nyuma. Mwathani arogocwo. Haleluya! Marutĩte igongona Wamefanya kafara rĩaku nĩgetha ũthire, ndio uishe, rĩaku nĩgetha ũharagane. ndio uweze No kuisha, makĩinũka rĩ, lakini wakienda mecirĩtie nĩ nyumbani maruta igongona rĩ, wakifikiria wametoa magatũnganwo kafara, nao nĩ mwathi witũ, walipatana na kuu, magongona mao makaharagana makafara thĩinĩ yao wa rĩtwa rĩa Jesũ, yakatawanywa kwa nĩ jina la Yesu. maharagane. Imetawanywa Bwana asifiwe. kwa Nĩ jina la Yesu. mũraigua? Jamani, mnanielewa? Magongona nĩ mekĩte atĩa? Walikuwa wamemaliza Uga na kutoa hinya nĩ kafara, marutĩte, sema walikuwa ũguo wameteketeza, mekũgĩraga mũcara walikuwa Tondũ nĩ wanaelekea kwa marĩkĩtie kĩ? mshahara, kwa sababu tondũ nĩ wamefunga marĩkĩtie siku, kĩ? Na wamefunga nĩ siku arũme aigana? na ni wawili, To kwa atumia marĩ thutha. hatujui pengine Haleluya. wanawake walikuwa nyuma, Atumia tũtiũĩ marĩ ha. wamama hatuelewi Bwana walikuwa asifiwe wapi. sana. No Haleluya. nĩ ngũtĩĩa Ngai Lakini namheshimu tondũ haha Bwana. matigwetetwo. Hapa Ĩno nĩ hawajatajwa. mĩtugo ya arũme. Hii ni Ũguo wazee, kwĩna arũme divaina, kuna wazee kwĩna arũme madivaina, divaina kuna wazee matindaga tũmĩkawa-inĩ wanakaa na kwa tũcai mabehewa twa maheni. na machai Ngai chai pale. aroteithie arũme. Hey, Hey! ũguo nĩ atĩa mũroiga rĩu? Ĩyo Unasema nĩyo nini mbu jamani? ya kugĩrĩria andũ moimĩte Hiyo mbĩrĩra. ndio duru ya mtu ambaye ametoka kwenye makaburi. Bwana asifiwe sana. Na nĩ arũme aigana Wanaume wawili moimĩte mbĩrĩra-inĩ wametoka kaburini na magũrũkĩte mũno. na wakiwa wazimu Bwana sana. asifiwe sana. Haleluya, Haleluya. haleluya! Atĩ na mekĩte atĩa? Wazimu, wazimu, Ona gũrũkai hata wakuwe ndaimono kichaa, cia ũgũrũki nĩ cianyu. mapepo ya Ona kichaa ni yao, mwagũrũkio nĩ ithuĩ. hata mkuwe Ona kichaa na mwairio sisi, ngoro nĩ ithuĩ. hata mu Ũrĩa tũrũmĩrĩire Yeye nĩ tunayefuata. njamba ĩrĩ ũrũme, Yeye ni nĩ njamba mwanaume, ĩrĩ ũhoti, yeye ako na nĩ uwezo, njamba ĩrĩ hinya, yeye ako na nguvu, nĩ njamba ĩrĩ yeye hinya. ako na Ona mamlaka, mwagũrũka, hata muwe ona kichaa, mwaigua ũiru nĩ ithuĩ, hata msikie wivu. ithuĩ nĩ tũtoranĩirio. Sisi tumeshinda. Victory is guaranteed. Haleluya. Tũtoranĩirio nĩ Ngai Our na victory has been released by tũgũtoranĩrio nĩ God. Ngai Na ni Mungu na ataachilia ushindi tũgũtohora wetu. ndaimono ikĩendaga na itekwenda. Tutatomboa Ona mapepo ya cienda pende kũgũrũka rĩngĩ yasipende, igũrũke, yakuwe ona kichaa ndaimono yasikuwe cia ũgũrũki kichaa. nĩ ciao. Hata mapepo ya kichaa ni ya kwao, ni ciao, Ugai nĩ ciao ni ciao, na ndũkae gwĩtigĩra. na usiogope. Bwana asifiwe sana. Ah, Ona ũraho ũgũrũki nĩ wa pepo za uchawi na ni nĩ zao, magũrũkĩte mũno. wazimu kwao. Terai ago ndagĩka-inĩ ĩno. Ambia Ona washawi gũrũkai sasa, mũno, ona gũrũkai mũno, ukuwe kichaa ona sana, gũrũkai mũno, kuweni wazimu, mũtimanĩrĩre, ona gũrũkai mũno, siupase sauti. ona arogi a kĩroho thikĩrĩriai, Ona arogi a kĩroho thikĩrĩriai, ona rogai mũno, ona roga, ona gũrũkai mũno, ona gũrũkai, ona tũnganai mũno, ona cemaniai ona biũ, tũnganai biũ, ona gomanai biũ, ona menyai mĩkawa yothe ya Kĩambu, ona nyuai macai ona na ĩrĩa mĩega mũrĩkia, ya Nairobi, ona ya ona Nairobi, tũnganai biũ, ona nĩ tũnganai, mũgwĩtĩkia nĩ kwĩna mũgwĩtĩkia mũndũrũme kwĩna mũndũrũme ũtaretigĩra arũme ũtaretigĩra, aya erĩ arogi arũme na erĩ nĩwe Jesu ndaimono, Kristo na nĩwe mũrũ wa Jesu Ngai ũrĩa wĩ mũrũ igũrũ. wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amen. Amen. Nginya gĩthweri kĩariga. Nĩgũcokera, nĩgũcokera. Haleluya, Haleluya. haleluya. Bwana asifiwe sana. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ rwega. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hegeithio ũcio mũriganĩtie high five. Salimia jirani yako Ũmwĩre hapa. gũtiramakania Mwambie haijalishi kũrĩa mahali gũtũnganĩtwo, wamekutana, kũrĩa mahali gũcemanĩtio, wanakusanyika, gũtiramakania haijalishi gũtũnganĩtwo na moĩkaine walikutana wapi, makanitha-inĩ kana waliojulikana thirikari-inĩ, makanisani na nĩ kũrĩ na biashara. mũndũrũme Kunaye mwanaume mmoja ũtaramakio nĩ ambaye gĩkuũ, hajalishwi na kifo, ũtaramakio nĩ andũ maimĩte mbĩrĩra, lishwi na hata na makaburi, ũtaramakio nĩ andũ marĩkĩtie kũruta na magongona mohoi wa hajalishwi na watu mĩhianano. waliotoa madhabihu na makafara. Ũcio ndarama, Huyo hawezi jalishwa na lolote, ũcio ndareka atĩa? hawezi jalishwa, Na hagũagwo hatishwi na lolote, na ndagũagũa, hagoagoi na nĩwe Jesu Kristo. Na yeye ni Muthamaki wa thamaki, mwana wa Mungu aliye munene hai, wa anene, mkuu wa wakuu, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, Mungu aliye na we nguvu, Ngai ũiyũirwo nĩ ũhoti, iwe na rehema na we uwezo, muthamaki wa thamaki, mfalme wa we wafalme, ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, usiyebadilika na usiyebadilika, ndũmakagio nĩ ahoi mĩhianano, haujalishi na wenye abudu ndũmakagio nĩ sanamu, magongona marĩa haujalishi marutĩtwo na makafara nĩ amena iliyotolewa, Kristo, wachukia ufalme, ndũmakagio nĩ haujalishi arũme erĩ wanaume na wawili, wewe wiki wewe uko na peke mbũtũ ya yako matu-inĩ. na hata ufalme wa mbingu. Bwana asifiwe sana. Haleluya, Haleluya. haleluya. Ũguo na mangĩnyitana moko gũtirĩ ũndũ mangĩ, Hata kana kwamba tondũ mũndũ washikane, muohore nĩ muoho, washikane mikono, mũndũ hakuna kitu. mũrathime nĩ kinyiai hau. Ucio mũrathime Bwana asifiwe sana. ndangĩrumĩka. Atĩ na magũrũkĩte mũno Walikuwa kichaa sana gũtakĩrĩ mũndũ bila mtu ũngĩhota kũgera njĩra ĩyo. ambaye angeweza kupita ile njia. Bwana asifiwe Jina sana. Bwana liinuliwe. Ũguo nĩ kwahingĩtwo, Kwa hivyo kulikuwa kumefungwa. ugai nĩ kwahingĩtwo, Sema kulikuwa nĩ kumefungwa. kwahingĩtwo. Kulikuwa kumefungwa. Gũtirĩ mũndũ wageraga njĩra ĩyo, Hakuna mtu alipita ile gũtirĩ njia. mũndũ wageraga njĩra Hakuna ĩyo, mtu angepita tondũ pale. kwarĩ kũhinge. Kulikuwa kumefungwa. No tondũ twĩna Jesũ, Kwa sababu tuko na ona Yesu. gwĩkĩrĩtwo waya Hata nĩ kuwekwa wame, tũkũhingũra, nĩ tutafungua. tũgũtuĩkania, nĩ Tutapenya. tũgũtuĩkania, Tutapenya. ona gwĩ kũhinge, Hata kana kama ona gũtarĩ imefungwa. mũndũ Hata kana kwamba kuna ũngĩagerire mtu njĩra ĩyo, ambaye angepita ile ithuĩ nĩ njia. tũkũgera, Sisi tutapenya. gũtiramakania Haijalishi mũnyitanĩte moko meshikana atĩa, mikono wapi, ona mwaikara wa tata wa Siriri, hata mkae atĩ pale njĩra kwa itũ mti. nĩ ĩrĩkũ? Asema O njia yetu ni moko-inĩ gani? macio, Ah, kũu pale nokuo tũgũtuĩkanĩria, Sisi tutapenya, kũu nĩkuo tũratuĩkanĩria, tutapenya, kũu nĩkuo tũratuĩkanĩria, tutapenya, kũu nĩkuo tũratuĩkanĩria, Tutapenya. nĩ twatuĩkania. tumepenya, tumepenya. Bwana asifiwe sana. Haleluya, Mwathani arogocwo. haleluya. Atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩagerire kĩ, Hakuna mtu angepita gũtirĩ ile mũndũ njia, ũngĩhota kũgera njĩra ĩrĩkũ. hakuna mtu angepita pale. Bwana asifiwe sana. Haleluya. No nĩ harĩ mũndũrũme ũmwe Lakini kuna mwanaume ũkĩrĩte mmoja arũme othe, anayezaa nĩ harĩ aliye zaidi mũthamaki ya wa wanaume, thamaki ni mfalme wa wafalme ũkĩrĩte athamaki othe, anayepita na wafalme nĩwe wote. Jesu Yeye Kristo. ni Yesu mwana wa Mungu, Ndaramaka nĩ ihingo iria mwĩkĩrĩte, hajalishwi na ndaramaka vifungo nĩ ihingo iria mwĩkĩrĩire vizuizi kanitha vyote wake, na vikwazo, ndaramaka nĩ ihingo iria mwĩkĩrĩire kĩgongona gĩkĩ. hajasturiwa na yeyote. Ihingo icio ciothe Ile nĩ vifungo vyote twacitagarara, nĩ tumeweza kuvipita, twacitagarara, nĩ tumepita, twehererio thĩinĩ tumeondolewa wa rĩtwa rĩa kwa Jesu. jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya! Terai Shaitani nũ ũyũ Ambia shetani, atĩ na nani wewe? ũkahinga njĩra, Na ukafunga na njia, ũkahinga njĩra, na ukafunga sindwe pepo ya laana, pepo nyeusi, pepo nyeusi, pori ya kusanya tũigĩrĩrie ndaimono ũrĩa ugagĩrĩria, pere pepo kusia- nyeusi pepo daimono sindwe. peri ya kusanya Bwana asifiwe sana. No gekĩraga kwĩro, na no unaweka gekĩra rũgiri na unaweka atĩ ukuta gũtingĩhĩtũkwo nĩ mũndũ, ati hatuwezi nĩ pita. harĩ ũroka Kunaye moja ũtaramakio nĩ ngiri hajalishwi na iria ukuta, mwĩkĩrĩte, haijalishi na nĩ harĩ kizuizi. ũroka Kunaye na nĩ moja, harĩ ũkĩte kunaye amefika, kĩgongona-inĩ kĩa Ngai Mfalme wa Mungu. ũtaramakio hajalishwi nĩ rũirigo rũrĩa na mwĩkĩrĩte, vifungo ona vyote, mwekĩra rwa mahiga hata mweke na ya mwĩkĩre mawe, electric fence. Haleluya, Haleluya. ũcio no egũka yeye tondũ atapita, nĩwe Ngai ũrĩa yeye twĩtĩkĩtie. atapenya. Ni Mungu Ũcio tunayemwamini, no egũka yeye tondũ atapenya, nĩwe Ngai ũrĩa yeye ni twĩtĩkĩtie. Mungu tunayemwamini. Ĩ nĩ mũraigua Mnanielewa? kĩhingo kĩrĩa wĩkĩrĩirwo Ukuta wote ũkerwo na kizuizi ndũngĩkĩra hau hatuwezi tondũ pita, nyũmba yanyu ndĩkĩraga kwa hau, sababu familia yenu haiwezi bamĩrĩ pita, yanyu ndiumaga ukoo rebo-inĩ wenu ĩyo. hauwezi pita kile Ngai witũ kiwango. arogũteithia. Mungu wetu Baria akuwezeshe ciothe wĩkĩrĩirwo, mahali popote baria umefungiwa, ciothe wĩkĩrĩirwo, baria zilizowekwa, Jesu wĩ nake mũrũ wa Ngai, ukiwa na nĩ mwana wa Mungu ũgũciĩtũka na nĩ utapenya, ũgũtuĩkania. utapenya. Atĩ kwanja maandĩko maugĩte gũtakĩrĩ mũndũ Maandiko ũngĩagerire, inasema hamna mtu angepita, no nĩ harĩ mwene maandĩko, lakini kuna mwenye anajua nĩ maandiko, harĩ mwene kiugo gĩkĩ. kunaye mwenye hili neno, Ndaramakio nĩ rũirigo rũrĩa hajalishi rwĩkĩrĩtwo, na ukuta, ndaramakio nĩ rũirigo rũrĩa hajalishi rwĩkĩrĩtwo, na na kizuizi, ndaramaka. haijalishi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jesu Kristo ndaramaka. Yesu hatishwi na lolote. Mwathani arogocwo. Arabu tiga ũguo. Sio hivyo tu, Arũme aya erĩ, hawa wanaume wawili, ndaimono iria marĩ nacio mapepo waliokuwa no nazo ciakuĩte ũtonga wa itũũra rĩu. zilikuwa zimepepa utajiri Ũguo wa maeneo pale. gwatongete andũ amwe na Kwa amwe. hivyo kuna watu walikuwa matajiri, wengine maskini. Bwana asifiwe sana. Haleluya! Tondũ mahocagia tuondo twao Kwa sababu walikuwa pale wameshikilia vikapu vya kũrĩa wengine hoi mĩhianano. kwa waabudu sanamu. Gũkũ tũtigũtonga andũ amwe na amwe. Sisi hatutatajirika kikundi Tũratonga fulani. ithuothe hamwe na ciana citũ. Tutaondoka sisi wote pamoja na Tũramũkĩra jamii, ũtonga wa matu-inĩ. sisi wote na utajiri wa Tũramũkĩra mbinguni, ũtonga wa matu-inĩ. sisi na utajiri wa mbinguni, Tũtigũtonga andũ amwe na amwe. sio wengine na wengine. Nĩ twarega. Tumekataa, Nĩ twarega. tumekataa, Nĩ twarega. tumekanusha, Ugai nĩ twarega. Nĩ tumekanusha. twarega. Hey, Hey! hey! Bwana asifiwe sana. Haleluya! Ngai arotũma mũtonge mũno. Mungu atupatie uwezo wa Ngai kutajirika, arotũma mũgĩe indo awatajirishe cia mpate mali kũmũtĩithia, za cia kumheshimisha, za kũmũgocithia, kumheshimisha, tondũ nĩ Ngai. kwa sababu yeye ni Mungu. Tũthiĩ na mbere, Tuendelee, mũtirĩ mũranoga tuendelee ama na mwatinda tusiendelee? gũkũ. Na umeshinda hapa. Bwana asifiwe sana. Haleluya! Na kũrara no thikũ igĩrĩ, Na umelala tu siku mbili. atĩ tuokire iyo gũtinda no ira. Tulikuja majuzi, Bwana asifiwe sana. Tuokire iyo gũtinda no kĩ, tulikuja na majuzi nĩ tũroneka na ta tũgũikaranga. kushinda ni jana, Bwana kunaonekana asifiwe sana. tunaendelea. Mwathani arogocwo. Haleluya! Atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũgera kĩ, Hakuna mtu angepita ile njia, njĩra iria ciothe tũhingĩrĩirio zile nacio. njia ambazo tumezuilika, Bwana asifiwe. tumezuiliwa pia. Njĩra mũndũ oige hake, njĩra iria ciothe hingĩrĩirio nacio Zile njia nimezuiliwa, nĩngũcituĩkania nĩ tondũ wa Jesũ. nitapenya kwa uwezo wa Bwana, Nĩngũcituĩkania nĩ tondũ wa mũrĩithi nitapenya kwa mwega. uwezo wa Bwana. Njĩra iria ciothe hingĩrĩirio Zile nacio, njia zozote njĩra iria nimezuiliwa, ciothe kĩgongona kĩa Hey! Ngai kĩhingĩrĩirio nacio, ile madhabahu imezuiliwa, nĩngũcigerera tondũ wa Jesũ. penya kwa uwezo wa Bwana, Nĩngũcigerera tondũ wa Nitapenya mũrĩithi kwa uwezo ũrĩ wa tha. Bwana. Nĩngũcigerera tondũ wa Ngai penya kwa uwezo wakwa. wa Bwana, Haleluya. uwezo wa Bwana. Rethera nitapenya. harĩa ũkoragwo, Shalaba haha gadabusia. ngoragwo, Rekoto ona ndakorwo somohada nĩ hingĩrĩirio Helelele atĩ bosa ndingĩambatĩra, Lihande nĩ bosa wahingũrĩrwo Rekere nĩ bosa mũrĩithi wa kataya. arĩithi, Inalalele. nĩ tũkwambatĩra, Tutapenya. nĩ tũgũkĩra Tutapenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa kwa Jesũ. jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Tutapenya. Tera ũcio mũriganĩtie atĩ kwarĩ kũhinge, Kulikuwa kumefungwa, kwarĩ kũhinge, kulikuwa nĩ amefungiliwa, kũrĩ maũndũ maku mahingĩtwo mambo yako na imefungwa moheirwo rĩera-inĩ, na imekamatwa kwa nĩ kũrĩ anga, maũndũ maku moheirwo rĩera-inĩ, imekamatwa kwenye anga, irumi ciothe ũrumĩtwo nacio, matusi yeyote, ona kuma kĩhumo-inĩ gĩaku, laana zozote, ona kuma kĩgongona-inĩ wanatungata, hali ulikotoka na madhabahu ũkerwo tondũ nĩ ulikohudumu, wamatigire na ndũgateithĩka, ukaambiwa kwa sababu ulitoa hiyo ũkerwo kanisa tondũ nĩ wamatigire hutafaidika, nĩ ũgũkua, ukaambiwa ukitoka ũkerwo tondũ utakufa, wamatigire nĩ ũkamacokerera wĩ mũrwaru, ukitoka utarejea nĩo kwao, mekũrwara, wagonjwa utarejea nĩo kwao, megũkua, hawatakufa wewe wenyewe. muohore, Wewe wewe umefunguliwa, mũrathime, na umebarikiwa nĩ na wahingũrĩrwo umefunguliwa gacigĩrĩra-inĩ kwa hicho karĩa kizuizi. kũhingĩirwo, Hali nĩ ulizuiliwa, wahingũrĩrwo, umefunguliwa, nĩ wahingũrĩrwo. umefunguliwa. Ugai ameni. Semeni amina. Bwana asifiwe. Haleluya. Na magagũikia kĩnji-inĩ. Na wakakuweka kwenye cage. Bwana asifiwe sana. Na makoiga haha ndũngĩgerera. Kasema jamaa hawezi toka huyu. Bwana asifiwe. Ũragerete ho wĩ magũrũ, Walipita pale kwa rĩu mguu. ũkũgerera ho makuone wĩkuĩte, Tapita pale ũkũgerera kwa ho gari makuone lako. wĩkuĩte. Tapita pale kwa gari lako. Haleluya. Tapita pale Bwana kwa gari asifiwe mpya. sana. Hey! Maragũtigĩrĩire wĩ gacingũrumu. Walikuacha pale. Bwana asifiwe. Rĩu maratũngana nao wĩ landirondi. Watakuona Bwana pale ukiwa asifiwe landlord. sana. Tondũ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ nga, Mungu tunayemwamini ni Ngai ũrĩa mwaminifu. twĩtĩkĩtie nĩ kĩ? Mungu tunayemwamini Ngai ni wa ũrĩa uwezo. twĩtĩkĩtie nĩ kĩ? Mungu Ngai tunayemwamini ũrĩa ni wa uwezo. tũhoyaga e muoyo. Mungu tunayemwamini ni wa Rekei uwezo. ndĩmwĩre, Yeah, Ngai ako hai. witũ e muoyo. Mungu wetu ako Ngai hai. witũ e muoyo. Mungu wetu ako Ngai hai. witũ ndarĩ Mungu kaburi-inĩ. wetu ako Ngai kaburini. witũ ndarahingĩrĩrĩka Yeye njĩra. hawezi Ngai zuilika. witũ e muoyo. Yeye amefa Andũ ako kwa aitũ uhai. Ngai witũ e muoyo. Wako uhai. Shalagadagadaga. Hey, Ako uhai. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ona nĩmekĩre ihingo cia cuma. Hata waweke kwenye Ona vilango nĩmakũnja vya ciara ũrĩa chuma, ikũnjagwo. Haleluya. Ona nĩ mohe ũrĩa mohaga. wafunge vile wanafunga, Gũtiramakania. haijalishi, Gũtiramakania. hatuwezi zuiliwa, Gũtiramakania. haijalishi, Aya matioheka. hakuna confusion Kĩgongona tena, gĩtioheka. hatutafungwa Niĩ tena, ndikuoheka. Niĩ sitafungwa, ndikuoheka. sitafungwa. Gũtiramakania. Hey! Ona thiĩi mĩciĩ kwa mĩciĩ. Hata endeni kwa nyumba kwa nyumba Mũgĩcambagia rĩtwa na rĩrĩ. mkiharibu hili Mwĩna jina, wĩra mũingĩ wa kũruta. kuna kazi ngumu Kiugo ya kĩa Ngai kufanya. gĩtiĩcambĩka. Neno la Mungu Kiugo haliwezi kĩa Ngai chafuliwa, gĩtioheka. Halitafungwa neno hili. Na ngwĩre ũndũ ũngĩ. Nikwambie lingine. Kiugo kĩa Ngai gĩtithiaga kaburi. Neno la Mungu Na halielekezwi nĩkĩo kwa kaburi. kuĩte. Na ndio Na nimebeba. nĩkĩo kuĩte. Ndio nimebeba. Kiugo kĩa Ngai Neno la gĩtikuaga. Mungu haliwezi Kiugo kufa. gĩkĩ nguĩte gĩtikuaga. Neno haliwezi Na kufa. kĩ muoyo. Liko uhai. Ugai ameni. Semeni amina. Ũhonokio ũcio wĩnaguo. Wokovu ulio nao Ndũkuaga. hauwezi kufa Na wĩ muoyo. na uko uhai. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ. Pigia Bwana Yesu makofi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. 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 Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ona arĩa marĩ online. Hata wenye wako kwa Ona mitandao. mwarimwo mũtiĩrumĩka. Hata mkitusiwa hamwezi pata lile Ona maana. muorotwo mũtioroteka. Kiharibiwa na Arabu mwelekezo ithuĩ na vidole. twatua kwĩhiũria. Sisi hata Twĩhiũragia kana nĩ kwa- tondũ wa Mwathani. Kiweza kute Paulo kukatika, akiuga na korwo no tunakatika kwa sababu ya- ndĩtĩe. Takana No kwamba ndĩtĩire tunaweza nĩ tondũ wa Mwathani. Tutalinga sababu Ona ya korwo Bwana. no njenjie walking style. Hata kana kwamba No naweza njenjirie kanyanga. walking style. Nĩ Tabadilisha tondũ wa jamaa. Mwathani. Kwa sababu ya Bwana. Hiũria hangona wakorwo ndũrĩ. Ni Nĩ vizuri. tondũ wa Mwathani. Tingiza kiuno. Cenjia nginya mũkinyĩre. Ha. Nĩ tondũ wa Mwathani. Kwa sababu ya Bwana. Haleluya. Haleluya. Hiũria njohero wega. Tingiza kiuno Hiũria jamaa. magũrũ wega. Hey. Ringithia magũrũ thĩ Hata wega. miguu ichapishe Uge vizuri. roho wothe wa mbĩrĩra. Roho yote ya Wĩ rungu rwa kaburi magũrũ kwa maku. chini ya miguu yangu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kwa jina Jesu. la Yesu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kwa jina la Jesu. Yesu. Roho wothe wa kĩhingo. Roho yote ya Wĩ rungu rwa kifungo magũrũ ya makwa. malango iko chini ya Rungu miguu rwa yangu. magũrũ makwa. Kwa chini ya miguu yangu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kwa Jesu. jina la Yesu. Bwana wa Mungu aliye Hey. hai. Zagalabose hele mahande. Na nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩria. Ndio tunaanza. Nanga nĩ ta hĩndĩ tũrambĩrĩria. Ndio kama tunaanza Bwana sasa. asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Mungu atuwezeshe. Haleluya. Haleluya. Andũ aya magĩkũrana ndaimono. Hawa watu I mean, wakaelewa andũ aya mapepo. magĩkũrana Jesu Kristo. Wakaelewa nguvu za msalaba Andũ za aya Yesu. magĩkũrana Jesu Kristo. Wakaelewa nguvu za msalaba za Yesu Kristo. Magĩkũrana mũrũ wa Ngai. Wakaelewa mwana wa Mungu aliye hai. Makĩmenya ũyũ nĩ egũtũnyarira. Wakajua huyu Ũyũ atatutesa. ndoĩ kũhotwo nĩ Huyu takĩ. hawezi Ũyũ shindwa. ndoĩ kũhingĩrĩrio nĩ Huyu hawezi takĩ. zuiliwa. Ũyũ no ekũhĩtũka. Huyu atapenya. Haleluya. Haleluya. Ũyũ no ekuma lebo ya matano. Huyu atatoka Ũyũ no lebo. ekuma lebo ya ngiri. Atatoka lebo Huyu ya no 500, lebo ya ekuhĩtũka. 1000. Atapenya. Haleluya. Atapenya. Ugai ameni. Semeni amina. Magĩkũrana. Wakaelewa. Arũme aya erĩ magĩkũrana. Wanaume wawili wakaelewa. Makĩmenya ũyũ ndangĩhingĩrĩrĩka. Wakajua hawezi zuiliwa. Makĩmenya ũyũ ndangĩtuĩrĩka. Wakajua hawezi zuiliwa. Ũyũ no ekũhĩtũka. Atapenya. Ũyũ no ekũhĩtũka. Atapenya. Makĩmwanĩrĩra. Wakapasa sauti. Haleluya. Haleluya. Onawe nĩ ũkwanĩrĩrwo. Hata mimi watanipasia Makũrie sauti. kaĩ ũreciragia ona twĩna mbara. Wali watasema ulifikiri tuna Katarĩ vita. ũrimũ ũratũtongoretie. Ulikuwa tumekula kavagara Ona moka magakwĩra nilitusumbua. nĩ Saitani. Ni mapepo atakwambia tu ni Bwana asifiwe masaitani sana. aliwaingia. Bwana asifiwe sana. Enda Andũ imono. a Ngai mũkorwo na ngoro njariĩ Ni vizuri ya tuwe na moyo kũ-accommodate mpana. maũndũ mothe. Moyo Arĩa mpana. marabatara kuoherwo no mekuoherwo. Wakusamehe tutasamehe. Andũ arĩa marabatara gũka kũrĩ we no megũka. Wakuja kwako pia watakupata. Gĩa na ngoro njariĩ Kuwa na moyo mpana. na ndũgatitike mũndũ. Usibebe yoyote. Aya mamenya nĩ makũranĩka. Walipoelewa Metuire Wamejulikana. andũ a kĩgoco. walifanya walijifanya watu Metuire wa andũ a sifa. kĩgoco. Walijifanya watu wa sifa. Metuire andũ a rwĩmbo. Walijifanya watu wa Nĩo wimbo. managĩrĩra. Ndio walipasa sauti. Makĩanĩrĩra kũrĩ ahunjia. Wakapasa sauti kwa wahubiri. Makĩanĩrĩra. Wakapasa sauti. Makĩmwĩra Jesu. Yesu! Anĩrĩra Jesu. Yesu! Bwana asifiwe sana. Yesu! Ũguo tiguo manĩrĩire. Sio Nĩ hivyo. ũkwanĩrĩra tondũ maandĩko maroiga atĩrĩrĩ. Wacha tuelewe. Na atĩrĩ Lakini makĩmwanĩrĩra wakapasa sauti. makĩmwanĩrĩra Wakapasa sauti. makiuga Wakasema tũrĩ na ũhoro ũrĩkũ ithuĩ nawe Sisi hatuna Mũrũ lolote wa na wewe Ngai. mwana wa Mungu. Kaĩ woka haha Kwani umefika hapa ũtũnyarire ndio ututese? hĩndĩ ĩtanakinya. Ah, nafasi yetu haijahitimu. Ihinda ritũ ti ikinyu. Wakati wetu haujawadia. Ithuĩ nĩ gwathwo twathĩtwo Tulikuwa tumeamrishwa nĩ itonga cia itũũra na rĩrĩ. matajiri wa Nĩ maeneo. ithuĩ tũrangagĩra ngũrwe ciao. Sisi huwa tunalinda Nĩ ithuĩ nguruwe tũkoragwo twĩ zao, tũnyau ni sisi paka mĩkawa-inĩ zao yao. katika Nĩ mahoteli, ithuĩ tũkoragwo ni sisi twĩ tendĩ-mbĩa tunakuwa thĩinĩ wa vitisho nyũmba-inĩ ciao. katika machumba Ithuĩ yao. no wĩra tũhetwo Sisi ni ona kibarua, tũtikũmenyaga nĩ hatukujua. ũkũgerera haha. Utapenya, utapita hapa. Makĩanĩrĩra Wakapasa ugai sauti, makĩanĩrĩra wakapasa sauti, makiuga Jesu wakasema Yesu, Jesu. Ũrĩkũ witũ nawe? Ni sisi Ũhoro hatunaulizana nĩ na wewe. ũrĩkũ witũ nawe? Tunaulizana na wewe nini? Ũhoro nĩ ũrĩkũ witũ nawe? Tunaulizana nini? Kaĩ woka Kwani umekuja ũtũnyarire na ututese? nĩ makũranaga Walielewa atĩ ithirĩro ti ikinyu, ya kwamba atĩ kuisha gũka kwa mũrũ wa Ngai ti gũkinyu. nafasi ya ufalme Gũkũ kwarĩ haujafikia. gũka kwa mbere, Hii ilikuwa nĩ mwanzo. mamenyaga kwĩna gũka rĩa kerĩ, Walijua kuna mara ya makiuga pili. ihinda ti ikinyu, Wakati haujawadia, makiuga ihinda ti ikinyu. wakati haujawadia. Arũme acio makĩnyihia, Wale wanaume makĩnyihĩria wakanyenyekea, mũthamaki wa thamaki. wakanyenyekea kwa mfalme wa Maroho wafalme. mothe marakũgĩtĩra hinya Maroho yote ambayo inakuinukia nĩmekwĩnyihĩria Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. yatanyenyekea. Maroho mothe marangĩtĩra hinya Maroho yote ambayo inamenyana nĩmekũinamĩrĩra Ngai nawe ũrĩa nyendete. yatamwinamia Mungu Maroho ambaye ni wa mothe ukweli. marakũgĩtĩra hinya Maroho yote ambayo kĩgongona-inĩ inakutesa kĩrĩa ũratungata madhabahu mahali na hudumu nĩmekũinamĩrĩra Ngai waku, watanyenyekea Mungu nĩmekũmenya wako, Ngai waku nĩ ũrĩkũ watajua Mungu wako ni thĩinĩ wa wa haki rĩtwa rĩa kwa Jesu. jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ta makamoririe atĩrĩrĩ, kaĩ Waliulizana, woka haha kwani umefika hapa na teritorĩ-inĩ ici nĩ citũ, na maeneo haya ni yetu, haha nĩho ahunjia mairigagĩra, hii ni territory yetu. makoiga haha nĩho haitũ, Wanasemanga hapa ni gũkũ kwetu, nĩkuo gwitũ, sisi ndio tunasemanga hii ndũkanamake gũkũ maeneo. ithuĩ ti gwitũ, nĩ Usijali, kwa mũndũ o wothe wendete Ngai, sisi hapa ni nĩ kwa kwa kila mũndũ mtu wothe anayempenda. ũkumbũra Mtu yeyote ambaye ndoige anaweza, Jesu nĩ mwathani. naweza sema Yesu ni Ũtungata Bwana. ũyũ nĩ mũcenjie, Huduma hii imebadilika, ũtungata ũyũ nĩ mũgarũre, huduma hii na nĩ wa imebadilishwa mũndũ o ya wothe kila mtu ũkwĩrirĩria Ngai, ambaye anamtumainia Bwana, ũgũtungata Ngai, atamtumikia andũ Bwana. mahonio, Watu andũ waponywe, mamũkĩre hinya, watu wapokee andũ nguvu, mohorwo, watu wafunguliwe, moime tũburi-inĩ, watoke kwenye na makaburi, ndĩretĩkia nĩ mekuma, na ninaamini ndĩretĩkia watachomoka, nĩ mekuma, naamini na watapita, manĩrĩre na wapase Jesu sauti mũrũ wa Yesu, Ngai ũrĩa wĩ mwana igũrũ wa Mungu mũno. aliye hai. Alafu maramũria ta moima kĩrĩko, kaĩ Halafu woka, wanauliza kama walikuwa kaĩ woka. wameingia kwa maagano, kwani Ithuĩ umefika? tũrakĩmenya rĩrĩ nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũka thĩ, Najua hii ni mara yako ya kufika hĩndĩ sasa, ya kerĩ ĩtagĩkinyĩte, mara ya pili ya mwisho na haijawadia, tondũ ona hĩndĩ ĩyo ti nginyu kwa rĩ, sababu ile wakati ithuĩ haujawadia. ndĩrona ici nĩ ndibei na njũgĩ, Si sisi unaona, si unaona hawa Ona ni ni moĩ washawi wa maandĩko. kiroho ambao wanajua neno. aya nĩ arogi a kĩroho, Hawa ni washawi wa kiroho, ona nĩ moĩ maandĩko, wanajua neno. maramwĩra ũrakĩenda gwĩtũnyarira ihinda Unataka, rĩtakĩrĩ mbona ikinyu, unataka kututesa na wakati tũrakĩmenya ithuĩ tũrĩ hujawadia? atuĩre, Wanajua hukumu cira witũ imeashiriwa. nĩ jehanamu, Sisi tumeelekezwa ũguo nĩ jehanamu. tũĩ ũguo, Wanaelewa, na ũngĩtwatha irima rĩa nduma na ukituelekeza Kũu kwa nĩkuo pale tũgũthiĩ. kwenye mashimo ya giza no taenda tondũ pale, ihinda ti ikinyu rĩ, lakini kwa sababu wakati ndũkareke haujawadia, twambĩrĩrie kũhĩa ũmũthĩ, usiwaachilie ndũkareke twambĩrĩrie kuchomeka kuohwo kwetu, ũmũthĩ, usiachilie nĩ tũkuohwo tuteswe, mĩaka mĩingĩ, tutateswa miaka mingi. ndũkareke mũrũ Usikubali wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ na Mungu mũno, aliye hai, ndũkae kũreka, usikubali, ndũkae gũtũnyarira ihinda usitutese rĩtarĩ ikinyu. wakati haujawadia. Igĩthaithana onacio Wali, ũguo kwĩna ndaimono igũka na iturie kuna maru maroho yatakuja na kunyenyekea irie gĩathĩ yapige magoti na yakule meza ya na Bwana, ciuge nĩ ndamũkĩra mũgate wa mwathani, aseme nimepokea ndamũkĩra mkate, mũgate wa igũrũ, mkate wa mbingu, ngĩkayagĩra rĩtwa rĩa mwathani. nikimlilia jina la Bwana. Haleluya! Haleluya! Tondũ ihinda nĩ ikinyu, Wakati tondũ umefika, ihinda nĩ ikinyu, wakati umefika. Ngai ũyũ wegocithie Mungu apate na kupokea ndaimono utukufu, ikũrane, mapepo Ngai yaelewe, arorekereria roho Mungu aachilie wa gũtũma tũkũranwo nĩ roho ya ndaimono kuelewekana na ciuge mapepo. Ngai aka tũkĩrĩ na mbara na inyuĩ. Aseme hatuna vita nawe. Haleluya! Bishop, hatuna vita Cierire nawe. Jesu nĩ tuoka, nĩ Asiambia Yesu woka, tumefika, tumefika, nĩ woka mũrũ wa umefika Ngai, mwana wa Mungu, nĩ woka, Mungu umefika, no nĩ tũramenya atĩrĩrĩ, lakini tunajua nĩ kwandĩkĩtwo kumeandikwa hĩndĩ ya kerĩ no ũgo. mara ya pili Bwana utafika. asifiwe sana. Haleluya. Na wĩke atĩrĩrĩ, Na ufanye hivi, ndũkae gũtũherithia mũno ĩ. Bwana usitutese asifiwe sana. sana. Na nĩ ndaimono ira, Ni mapepo sasa, nĩ ndaimono ireka ni atĩa? mapepo sasa, Ndũkae gũtuoha ĩ, tondũ usitufunge. mũngĩtuoha kuma ũmũthĩ, Ukitufunga sasa, ũira wa ma nĩ tũgũteceka. kwa ukweli tutateseka miaka na No mikaka, ithuĩ nĩ tũgũkuonia kĩrĩa tũrangagĩra. lakini sisi tutakuonyesha Nĩ kile ithuĩ ambacho huwa tũrangagĩra ũtonga wa tunalinda. itũũra rĩrĩ. Tunalinda utajiri wa maeneo, Nĩ ithuĩ tũrangagĩra indo cia athuri aya tunalinda mali ya wanaume na hawa, atumia aya. wamama hawa pia, Ona chairman wa kĩama gĩkĩ kĩa ngũrwe hata chairman na mlinda kikundi ya hawa nĩ nguruwe, Honorable His Grace anaitwa mwenyekiti pale, Archbishop. anaitwa Fulani. mkuu pale, askofu fulani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Deputy Archbishop Deputy Honorable nĩ- Doctor. nĩ- nĩ nĩ apostle. Eh, Ũguo gũkũ mtume. tũrĩ nginya ona andũ aku. Si- Ndũkae gũtũnyarira ihinda. Usitumalize kama wakati haujawadia. Haha harĩ ona mareverendi mena ngũrwe ha. Hapa pia kuna Harĩ ona mareverend maaposto walio na mena maguru- ngũrwe ha. Kuna maaposto Ugai wako na amen. maguruwe hapa. No irarangĩrwo nĩ ũhoi wa mĩhiana. Lakini inalindwa kwa waabudu sanamu. Nĩ wona rũru-inĩ rũrĩa. Unaangalia kwa ile kikundi. Nĩ wona gakũrwe karĩa kanini. Unaona kale Nĩ ka kaguruwe keusi. evangelist fulani. Kale ni ka Nĩ ka evangelist. evangelist fulani. Kale ni ka evangelist. Ũguo ithuĩ tũtirĩ na thĩna. Hatuna shida. Ithuĩ nĩ wĩra tũhetwo. Tuko kazi. Tũtuĩtwo mawatchmen. Tumefanywa walinda lango. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nĩ wona ngũrwe ĩrĩa ya njamba. Unaona ile iko pale. Nĩ ya kanitha fulani. Nĩ ya fulani, nĩ ya fulani fulani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngai witũ arotũteithia. Kaĩ mũnogire? Nĩ gũkena? Nĩ kũmaka? Bwana asifiwe sana. Ndimono ikĩũria Ngai, kaĩ woka? Haleluya. Kaĩ woka? Kaĩ woka haha ũtũnyarire? Hĩndĩ ĩtakĩrĩ nginyu. Hĩndĩ ti nginyu. Ihinda rĩaku kũgĩra kanitha ti kinyu. Ũguo haha hena ngũrwe cia nabii. Haha hena ngũrwe cia akristo. No arĩa maracirĩithia nĩ andũ arĩa metemengaga mbĩrĩra-inĩ. Nĩ andũ arĩa metemengaga kaburi-inĩ. Ngai arotũteithia. Ũtonga witũ ndũkanarangĩrwo nĩ ndaimono. Tũtikone ũtonga wa Afilisti. Tũheo ũtonga wa ũthamaki wa igũrũ. Caitani ndũrĩ na hinya maciringi-inĩ maitũ, manoti-inĩ maitũ, makiri-inĩ maitũ, Kwa elfu zetu. mbeca-inĩ citũ. Kwa fedha zetu. Ndũrĩ na hinya. Hauna nguvu. Na ndũgũcirangĩra. Hautazilinda. Ndũkũrangĩra mahiũ maitũ. Hautalinda mifugo yetu. Ndũkũrangĩra mĩgũnda itũ. Hautalinda shamba zetu. Ndũkũrangĩra ng'ombe citũ. Hautalinda ng'ombe zetu. Tũtirĩ na wĩra nawe. Hautuna kazi nawe. Ona kĩgongona kĩa Ngai. Hata madhabahu ya Bwana. Kũrĩa kĩhingo-inĩ. Kule kwenye lango. Gĩtikũrangĩrwo nĩ ndaimono. Haitalindwa na mapepo. Gĩkũrangĩrwo nĩ araika a Ngai. Italindwa na malaika. Gĩkũrangĩrwo nĩ araika a Ngai. Italindwa na malaika wa Ona Bwana. nyũmba-inĩ cianyu. Hata kwenye nyumba zetu. Citigũikario nĩ ahoi mĩhianano. Haitakalishwa na waabudu Citigũikario nĩ sanamu. hinya wa mbũgũ. Si nguvu za Cigũikario nĩ za araika a mairisi, Ngai. lakini malaika wa Bwana. Haleluya. Hey! Hey! Itonga nacio ici itiagerete. Hata hawa Haya matajiri no walikuwa aruti wamekuja wĩra. sana hawa. Bwana asifiwe Hawa ni sana. wafanyikazi wa Mwathani kawaida. arogocwo. Rũri-inĩ rũu rwa ngũrwe. Katika kile kikundi cha nguruwe. Ndarũthĩrĩria. Nikiangalia mahala pale, Ndarũthĩrĩria. nikitizama, Hatiagire tũngũrwe twĩrĩ. hakukukosekana Twa nguruwe. apostle fulani. Nguruwe wawili Twa archbishop za fulani. kibisho fulani, za Hallelujah. askofu fulani. Na nĩkĩo ndaimono ici cia arũme ciĩna hinya. Na ndio hawa mapepo wawili, hawa wanaume wawili wako na Wa nguvu. gũtũngia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũhoro. Waliweza kumpata Yesu zamu ya kwanza. Na nĩmaiguaga ũira ũkĩrutanĩrwo ngũrwe-inĩ. Walisikia ushuhuda ukitolewa kule kwenye Atĩ ihinda nguruwe. rĩa kerĩ rĩa gũka rĩa Jesu ti Mara ya kinyu. pili na zamu ya pili haijawadia. Tondũ ũrathi ndwahingĩte wa kũguũrĩrio. Unabii haukuwa umetimia Ona wa ya Danieli ufunuo. ndwahingĩte. Hata pia Danieli haikuwa Ona wa imetimia. Sefania Hata ndwahingĩte. ya Sefania haikuwa Nĩmaiguaga imewadia. makĩrutanĩra ũira. Walikuwa wanasikia kwenye Makamenya ihinda ushuhuda. ti ikinyu. Wanasikia wakati Magakũrana haujatimia. mahinda na mathaa. Wanaelewa nyakati No na lisaa. mararangĩra. Na wanalinda. Moimĩte roho-inĩ wa mbĩrĩra. Wakitoka kwenye makaburi. Moimĩte tũburi-inĩ. Wakitoka kwenye makaburi. Makĩũria Jesu kaĩ woka. Wakauliza Yesu, kwani Kaĩ woka umefika? nginya haha Kwani tũrĩ. umeadiwa mpaka Kaĩ hapa? woka nginya haha Umefika tũikaraga. mpaka mahala hapa Kaĩ woka tunatulia. nginya haha tũrĩithagĩria. Unakuja mpaka kwenye Kaĩ woka nginya haha malisho. tũhĩhagĩria waru. Umefika mpaka mahali kwenye tunachoma viazi. Ona harĩa tũhĩhagĩria mbembe. Hata mahali tunachoma Ona mbembe ici tũhĩhagia Mahindi. tũkĩrĩithia ngũrwe rĩ. Hata hizi Cikoragwo mahindi, irio cia kũiya. hizi mahindi tunachoma choma ni ya Citikoragwo ciĩ wenyewe. citũ. Hii ni ya Ithuĩ kupikwa tũtirĩ nayo. arĩmi. Sisi sio Ithuĩ wakulima. tũrĩithagia ngũrwe. Sisi tunalisha Nĩ wona nguruwe. makara maya. Unaona hii Nĩ makaa makũhĩhia waru ũtukũ. Hii ni ya kuchoma Twenjaga viazi. waru ciene ũtukũ. Tunatoa viazi vya Tũkahũraga usiku. marigũ mene ũtukũ. mandizi ya wenyewe Tũiyaga usiku. ibanda ciene ũtukũ. Tunaimba kwenye vipanda usiku. Bwana asifiwe sana. Haleluya. No nawe rĩ, Lakini wewe woka haha tũrĩ. umekuja mpaka Na hapa, tondũ nĩ tũĩ no ũtũnyarire. na kwa sababu tunajua unaweza Tondũ nĩ tutesa. twarorokirĩo kuma igũrũ. Tulizushwa kutoka Thĩinĩ wa mbinguni. kũguũrĩrio 12. Revelation 2:12. Twagũthaitha. Tunaomba Ndũkae gũtũnyarira. usitutese Tondũ ihinda ti ikinyu. wakati Nĩ haujawadia. rita rĩa mbere. Ni mara ya Ndaimono kwanza kũhoya ikaiguo. mapepo yaliomba Na ikiuga yakasikizwa kũrĩa igũtũmwo. na yakaomba kwenye Tondũ ndũngĩũnũha yataelekezwa. ndaimono. Hawezi Ĩtiga nayo ĩtonũhanĩte. hata Hata huwezi itesa kama Ikĩmenya nĩ haijateswa. ikũnũhwo. Yalijua yatateswa, Ikĩmenya nacio yakajua tũtigũtiga rũru rwa ngũrwe. hatutaacha nguruwe Itonga kuwa igĩtongia. matajiri Na ithuĩ nĩ wakitajirishwa, twaninwo. na sisi Na ithuĩ tunaangamizwa, nĩ twathira. na sisi Ona tunaisha. ithuĩ to tũrĩ onohani. Hata sisi ni wa Reke tũnũhe kuangamisha, rũru wacha ruothe tuangamishe rwa ngũrwe. ya nguruwe, Reke nacio mathĩne. ndio hata hao Mamenye wafilikise, Ngai ũyũ nĩ Ngai. wajue Mungu ni Mungu. Ĩ nĩ mwanyita. Naelewa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. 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 Kwĩ hĩndĩ andũ marora mũkingo moigaga ndigũkua ndĩkĩ. Kuna wakati watu walipopata ukimwi walikuwa wanasema Magakĩũrũra kũũrũra. sitakufa kwa sababu hii nikiwa peke yangu. Nĩ roho ũyũ wa ndaimono ici. Wanajiachilia kujiachilia ni hilo. Cikĩmenya ithuĩ nĩ tũkũrutwo gũkũ. Walijua sisi tutatolewa hapa. Na inyuĩ Tutang'olewa. mũtũhete wĩra. Na nyinyi mmenipea kazi. Na inyuĩ mũhete wĩra Nyinyi ambao mmenipea kazi wa kũrangĩra ngũrwe cianyu ya kulinda manguruwe zenu na ũtonga wanyu. na utajiri wenu, Ngũtigĩra wothe nĩ wathira. tutaangamia pamoja, Tũgũtigĩra wothe nĩ wathira. tutahakikisha tumeisha, Tũgũthĩna hamwe. tutafilisika Tũgũkua hamwe. sisi wote, tutakufa Tũgũthira pamoja, hamwe. tutaangamia mara Ndaimono moja. ikĩhĩta. Mapepo yakaapa Ikĩhĩtĩra ũtonga wa itonga hapa kwa icio. ule utajiri jamani, Ũtonga wa thĩnjĩri Ngai ũkĩhĩtĩrwo. utajiri wa makuhani Ũtonga wa athuri a kanitha ya ũkĩhĩtĩrwo. wazee pia wakatoa Na ikĩthaitha Jesu. na wakamsihi Bwana. Bwana asifiwe sana. Haleluya, Haleluya. haleluya. Na mũndũ ũrahoya nĩ enyiha. Na mtu anayeomba ananyenyekea. Bwana asifiwe sana. Amina. Ĩ nĩ tũrathiĩ wega. Tunaenda vizuri jamani. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ. Maandiko yanasema hivi, Na kwarĩ rũru rũnene rwa ngũrwe na kulikuwa na kikundi kikubwa cha nguruwe, rwarĩithagio haraya na hau. ilikuwa inalishwa mahala tofauti na pale, Nacio ndaimono ikĩmũthaitha. nayo mapepo yakamuomba yakamsihi. Ĩ nĩ mũraigua? Unanielewa? Mũtikiuge ameni. Si useme amina. Nacio ndaimono ikĩmũthaitha Mapepo yakamsihi ikiuga atĩrĩ, ikasema, akorwo nĩ ũgũtũingata rĩ, kama kana kwamba utatufukuza, akorwo nĩ ũgũtũingata rĩ, kama utatuamulisha, tũtũme tũtonye rũru-inĩ rũrĩa rwa ngũrwe. tutume tukaweze kuelekea kwenye kikundi cha nguruwe. Ũcio nĩ roho wa ũiru. Hii ni roho ya Roho wa ũiru nĩ unafiki. wa Caitani. Roho ya unafiki na ni Ũcio nĩ kishetani. roho wa ũiru. Ni roho ya kipepo. Roho wa ũiru ũrothenga kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Roho ya unafiki iondoke kwa Roho madhabahu wa haya. ũiru wendaga kũnũha Iondoke, inataka tondũ kuharibu guo nĩ mũnũhe, kwa sababu inatesa, kwa tondũ sababu guo nĩ imeteswa. mũnine hinya, Hiyo ile imeisha ona nguvu. guo ũrenda gũkũnũha. Hata hiyo inataka Ngai kututesa. arothengia roho wa ũiru Mungu aondoe ile roho na arotũtigithũkania na roho wa na ũiru tuachanishe na ile ũrĩa roho ũngĩenda gũtũnũha. ile ambayo inaweza kutaka kututesa. Ndivai na cici ikĩmũthaitha. Washawi wa kiroho wakaomba. Ĩ nĩ mũraigua? Unanielewa? Twĩ hamwe? Tuko pamoja Nĩ jamani? mũranyita? Mnanielewa? Nĩ mũkomire mũrũgamĩte? Melala huko sawa? Aikarai thĩ hanini mũtigacũnge mũrũgamĩte mũkĩgũ mwahota kũgwata yutuko. Pastor Eh. Dani amba ũikare thĩ hanini. Pastor Dan unaweza keti kidogo usianguke kama Twahota kũraithia Eutychus. gĩthomo ta kĩrĩa kĩa Paulo Unaweza panua ijiri kama ile ya Paulo Eutychus thĩinĩ naye wa atũmwo pale kwenye gĩathiĩtwo nginya nĩ ihĩĩ ile ilikuwa imekuja na nĩ wamekuja na nĩ iria wote itathiaga ũthoni mpaka vijana wenye hawajaenda kwenye jando walikuwa mahala pale, maikarĩte ciaikarĩte ndirica-inĩ. walikuwa kwenye lango kule, walikuwa kwa madirisha mahala pale. Kaba we ũikarĩire gĩtĩ Ni heli wewe umeketi, ũguo we wĩ mũrathime. wewe uko sawa. Eutychus aikarĩire ndirica Eutychus alikuwa ameng'ethia tu pale kwa dirisha agĩthikĩrĩria kanitha akisikiza ijiri. ũguo Eutychus kĩarĩ kĩhĩĩ kĩhonoku Na kwa hivyo Eutychus alikuwa kijana tondũ na ameokoka. gũkinyia mathaa macio gĩ Kwa kanitha nĩ sababu hata kĩama kukaa ile masaa kwa ufalme na pia tondũ kĩhĩĩ no kanisani. kĩhĩĩ Sawa, kwa sababu kijana ni kijana, gĩgĩturũka gĩkĩgwa. akasinzia. Jamaa alijisikia pa, Ngwĩciria na kwĩ maũndũ mangĩ gĩekire kuna matandĩkĩtwo mambo mengine pale pengine aliachilia, Tondũ haikuwa imeandikwa, tondũ no makĩirie mũndũ ngoro. kwa sababu mengine anaweza tesa. Jamani, Maũndũ marĩa moĩ ihĩ ikoragwo namo unajua ile ya vijana pia unavielewa, okona ndore no kĩagũthire pengine aligonga prr, alafu no akamalizia, no ũhoro ũcio lakini ndũkĩandĩkĩtwo pale iko pale, haijaandikwa mahala no pale, ihĩ no ihĩ. lakini kijana ni kijana, Bwana asifiwe sana. Na nĩ rĩrĩa gĩthomo gĩcikĩte, na ni wakati ambao ijiri imeshika, nĩ rĩrĩa gĩthomo gĩcikĩte ni wakati ijiri imeendelea juu juu. kĩhĩ gĩkĩingĩrio hĩ kanitha, Kijana akaleta ule utoto mahala pale, kĩhĩ gĩkĩingĩrio wana kanitha. Akapatwa na No confusion. ũndũ ũrĩa ũtũmaga ngene wa Eutychus Lakini kile kinanifurahisha cha Eutychus nĩ tondũ arĩ kanitha kwa sababu alikuwa kwa madhabahu, ona agwa Andũ makĩruta ũira nĩ gĩakua, ihĩĩ itikuaga. Hata kana kwamba watu walitoa Rĩrĩa ushuhuda Paulo amekufa. amenyire nĩ kĩhĩĩ, Wakati Paulo alijua ni kijana, akĩmenya gĩkĩ gĩtingĩkua. akasema, akajua huyu hawezi kufa, Ona ti ũndũ wa anointing, hata sio ya nguvu. kĩgũthagwo nĩ ngari na gĩgokĩra, Anagongwa na gari na anamuka, no nĩ tondũ wa gwĩkĩra kanitha hinya lakini kwa sababu ya kutia madhabahu na nĩ nguvu tondũ wa na ũira, kwa sababu ya ushuhuda, Paulo akĩharũrũka Paulo akashuka, akĩmenya gĩkĩ nĩ kipii akajua huku ni kipii No na gĩtikuaga, na haiwezi kufa tu na hivi, nĩ kĩa Ngai. na huyu ni wa Mungu huyu. Andũ makiuga nĩ gĩkuũ, Wakasema huyu no Paulo ameondoka, nĩamenya ngoro-inĩ ihĩ itiĩkaga atĩa, lakini alijua kwa akĩmenya moyo nĩ bado, ngwĩkĩra kanitha hinya, akasema atatia nguvu agĩkĩra kanisa. kĩhĩũkĩra. Kamwambia kijana, No ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, lakini ushuhuda ni ihĩ itikuaga, kijana hawezi kufa tu hivyo, gĩtingĩkua ũguo. hawezi kufa tu hivyo hohehahe. Bwana asifiwe sana. Amina, Ciĩragwo nĩ cia Ngai. naambiwa ni wa Mungu hawa. Bwana asifiwe sana. Amina, Ĩ nĩ tũranyitanĩra tunaelewana? ũguo nĩgetha mũtikae kũgwata Kwa Eutychus. hivyo usianguke kama Eutychus, Ikarai thĩ. keti na ukae chonjo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tera ũcio mũriganĩtie roho wa ũiru nĩ waingĩra. Mwambie jirani yako roho ya unafiki na wivu imeingia, Roho wa ũiru nĩ waingĩra. roho ya wivu imepenya, Nĩguo roho ũrĩa ũnũhaga indo. ndiyo ile roho ambao huwa Roho wa inatesa ũiru na inaangamiza. ũrotigithũkania Natangaza roho ya wivu andũ aya a Ngai iachanishe hawa watu wa na indo Mungu ciao na gũthũkangio. vitu vyao kuteketezwa. Roho wa ũiru ũrĩa tũngĩathĩrĩrio, Roho ya wivu ambayo inaweza elekezwa na kutumwa ũrĩa kwetu, ũrenda tũingĩre thĩinĩ wa iria. ile inataka tuingie kwenye zamu. Ithuĩ tũtirĩ ndaimono, Sisi sio mapepo, ithuĩ tũrĩ a Ngai mũnene. tutaelekea kwa ziwa. Sisi ni watu wa Ndaimono Mungu. ikĩigua ũiru, Mapepo yakasikia wivu, ciamenya iroretio kusimu, yakijua yanaelekezwa kuzimu. matige itonga ikĩrĩa sausage, Waache matajiri wa kila makĩmenya sausage, tũkũnũha nginya sausage. wakajua mpaka hizo sausage sisi Ndaimono wote, ikĩmenya tũkũnũha nginya bacon. wakajua sisi wote mara hiyo hiyo. Bwana asifiwe sana. Haleluya! Ikĩmenya tũkũnũha nginya bacon, Wakajua wataharibu mpaka ikĩmenya bacon, tũkũnũha nginya sausage cia ngũrwe, wakaharibu mpaka sausages, ona nyama cia ngũrwe ikĩmenya no ikũnũha. hata pork steak wakaharibu. Na gũkũ Mombasa ĩtagwo nyama choma Ulaya. Kule inaitwa choma Ulaya. Bwana asifiwe sana. Amina. Makĩmenya mekũnũha, ikĩmenya cikũnũha nginya choma Ulaya. Wakajua wataharibu mpaka hiyo choma Ulaya. Itonga igĩtigwo itarĩ na sausage cia ngũrwe Matajiri wakaachwa bila nĩ sausage tondũ ya wa roho pork, wa ũiru. kwa sababu ya roho ya wivu. Ngai witũ Mungu wetu ũrĩa twĩtĩkĩtie naye mwamini ndekũreka tũtonye irima-inĩ rĩa hata ũiru. kubali tuingie Andũ kwenye othe shimo la mena roho wivu. wa ũiru Wale watu walio na roho nĩo ya wivu mekũingĩra iria-inĩ, wataingia huko, nĩo megũthira, watazama, no ithuĩ nĩ kumĩra tũkumĩra lakini sisi thĩinĩ tutapenya wa rĩtwa rĩa kwa Ngai Ithe, jina la Yesu, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. katika jina la Hinya Mwana wa Ngai Mtakatifu. ũrogĩa igũrũ rĩanyu, Roho ya Mungu iwe na juu mũndũ yenu. wothe ũkũiguagĩra ũiru, Yote asikiaye mũndũ wivu wothe ũgũthugundagĩra ũũru, akupangie mabaya, endagwo ũgwe irima-inĩ, ndio ingie kwenye endagwo shimo, ũgwe iria-inĩ, ndio ingie kwenye endagwo zamu, ũthire ũthikwo, ndio uishe we usiku. ndũgũkua, Wewe hutakufa, we ndũgũthira, Wewe hutaangamia. we ndũgũthikwo, Hautaisha. na ũtonga waku ndũgũthira na utajiri wako thĩinĩ wa rĩtwa hautaondoka. rĩa Jesu. Kwa jina la Yesu. Nĩ mũkũinũka? O ĩni. Amina. Amina. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Amina. Bwana asifiwe sana. Amina. Haleluya. Amina. Atĩ akorwo nĩ ũgũtũingata rĩ. Hata kana kwamba utatufukuza. Haleluya. Amen. Nacio ndaimono ikĩmũthaitha ikiuga atĩrĩ, akorwo nĩ ũgũtũingata rĩ, Nazo madaimono zikaomba, tũtũme tũtonye rũru-inĩ rũrĩa rwa ngũrwe. hata kana kwamba utatufukuza, tuelekeze kwenye kikundi cha nguruwe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nĩ nyonaga tondũ nĩ andũ nĩ maheanaga ihoto. Ninaona kwa sababu watu walisimamisha sababu zao. Kũu nĩ tũrumagwo mũno rũru-inĩ rwa ngũrwe. Kule tulikuwa kuna matusi Ona sana, tũtirĩhagwo on time. hawezi lipo hata nafasi inayokaa, Alafu nĩ tũheagwo wĩra mũingĩ. hata kazi ni ya kuteswa, Ona nĩ wega ngũrwe icio ithire. na hata ni vizuri zile nguruwe Nĩ kũrĩ andũ ziangamie. marerirĩria ũtonga waku ũthire. Kuna watu wanaomba Nĩ mali kũrĩ andũ iondoke, marerirĩria indo ciaku ithire. wengine wanaomba ufilisike, Ona nĩ mahoete rũtha. hata wameomba Ona nĩ ruhusa, manyitanĩte moko. wameshikana mikono, No ithuĩ tũtirĩ arĩithi a ngũrwe. lakini sisi sio wa Ithuĩ kulisha tũtirĩ andũ nguruwe, a kũũrĩra iria-inĩ. sisi sio wa kuangamia Nĩ kwenye ithuĩ ziwa. tũkĩte. Sisi tumekuja Twĩna njamba ya mothe. na tumefuata jamaa aliye Twĩna sawa, njamba ya mothe. jamaa aliye na uwezo wote, Ĩgeraga Ũkũgera njĩra itageragwo nĩ arũme Apitaye njia na isiyopitwa na nĩwe Jesu wanaume, Kristo na ndiye mwana wa mũrũ wa Mungu, Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mwana wa mũno. Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Haleluya, Mwathani arogocwo. jina Bwana Roho wa litukuzwe. ũiru nĩ mũũru. Roho ya wivu ni mbaya. Wona mũndũ agĩkũiguĩrĩra ũiru Kiona mtu kana kwamba ũkamenya anasikia nĩ wivu, ndaimono cia region nachukua ni mapepo ya cioigire region. tũgũtiga tũtigũkua tũrĩ ithuĩ. Hatutakufa sisi wenyewe, hatuangamii tukiwa peke yetu, Hatuwezi. hatuwezi. Uroto Ũrotoma. amena. Bwana asifiwe sana. Kwa jina Roho la wa Yesu. ũiru ũreka atĩa? Roho ya wivu Haleluya. tunaikemea kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Nake agĩciĩra Naye akaziagiza, no gĩthiĩi ni vizuri mwelekee huko, no ta reke ngĩkwĩre lakini wacha nikujulishe, rĩrĩa cionire itinatũmwo kusimu wakati ziliona hazikuelekezwa rĩrĩa cionire kuzimu, itinatũmwo irima rĩa nduma wakati walipoona hawakuelekezwa kwenye Ciathire shimo la ihenya. giza, zilichomoka tondũ mbio. harĩa nĩ hahũthahũthũ Pale ni rahisi, nĩ ni kũrĩ andũ pepesi. megwetha handũ hahũthahũthũ Kuna watu watatafuta harĩa penye megũka pepesi, kwĩnyitĩrĩra ndio washikilie. ndaimono icio ikiuma ihenya Mapepo yakachomoka na mbio mbio, ikiuna kara yakavunja kidole. tũtinatũmwo kusimu Hatukuelekezwa tũtinatũmwo kuzimu, irima rĩa nduma hatukuelekezwa kwenye shimo la tũtinatũmwo giza, mwaki-inĩ. hatukutumwa kwenye Eh, kaba moto. tũthiĩ tũgacuhĩrĩre Ni ngũrwe vizuri tukimbilie kaba kwenye tũthiĩ nguruwe, tũgacuhĩrĩre ni ngũrwe. heri tupenye kwenye nguruwe. Bwana asifiwe. Haleluya! Ciathire ihe Ziliondoka mbio mbio, nacio ikiuma igĩtonya ngũrwe nazo zikaingia zile nguruwe. na atĩrĩrĩ Lakini alafu rũru rũu rũru ruothe hiyo kikundi chote za nguruwe, rũru ruothe ile kikosi chote. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Rũgĩkĩhanyũka kĩgaragaro-inĩ rũkĩgwa iria-inĩ. Haleluya. Kakimbia mbio, Rũgama na ikaondoka igũrũ na magũrũ maku. ikielekea Bwana kwenye asifiwe ziwa. sana. Simama na miguu Ambararia yako. moko maku na igũrũ Inua mikono yako juu jamani, wĩre Ngai nĩ thengio mwambie Bwana asante, nĩ thengio mwambie Bwana asante. ũtonga wakwa ndũkũnũhwo Utajiri wangu hautafilisika, maũndũ makwa matikũnũhwo mambo yangu haitaonewa wivu, Ĩra Ngai nĩ haitaondolewa, Maũndũ haitakuwa maku matikũnũhwo. scattered. Mambo yangu haitafilisika, haitatawanywa katika jina la Yesu, haitakuwa confusion, sitaachiliwa ndũkũnũhwo. kwa jina la Yesu. Utajiri hautateswa, hautatawanywa Amen. kwa jina la Yesu. Tumũra kanua gaku Fungua mdomo wako, wĩre Ngai nĩ thengio mwambie Bwana asante, tondũ nĩ wataũkwo kwa sababu umeelewa nĩ roho wa kĩũnũhu ni roho ya kutesa, ũnũhaga andũ kutesa watu, ũnũhaga ũtonga wa andũ tesa utajiri. wona mũndũ ũronoha ũtonga waku Ukiona mtu anatesa anaharibu utajiri wako, kamenya nĩ roho wa ngũrwe ni vizuri ujue hiyo ni roho na ya roho wa nguruwe, ndaimono cia roho mbĩrĩra ya mapepo ya makaburi ya region. Haleluya. Tajiri wangu hautateswa, hautafilisika, hautatawanywa, hautazushwa. Ngai wĩ Ngai Mungu wewe ni Mungu, Ngai wĩ Ngai Mungu wewe ni Mungu, Ngai wĩ Ngai Mungu wewe ni Mungu, Ngai nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ Mungu wewe ũhoti uko na nguvu na uwezo, Ngai witũ wĩ mwĩhokeku. wewe ni muweza. Thank you Lord. Thank you Lord. Nake agĩciĩra no gĩthiĩi Lakini naye akawambia ondokeni, nacio ikiuma igĩtonya ngũrwe nazo zikatoka mbio mbio. na atĩrĩ Lakini rũru ruothe rũgĩkĩhanyũka ile kĩgaragaro-inĩ kikundi chote cha nguruwe kikaelekea kwenye ziwa, rũkĩgwa iria-inĩ kikaelekea kwenye ziwa, rũkĩũrĩra maĩ-inĩ likaangamia kwenye maji. ũtonga witũ ũrĩa wathĩrĩirio maĩ-inĩ Utajiri wetu ulioelekezwa kwenye nĩ maji twawĩtia tumeudai. ũtonga witũ ũrĩa wathĩrĩirio thire Utajiri wetu ulioelekezwa nĩ kuisha diviners na washawi wa nĩ arogi a kiroho, kĩroho washawi wa kiroho nĩ twawĩtia tunauita, nĩ twawĩtia tunauita thĩinĩ wa rĩtwa rĩa kwa Jesu jina la Yesu, twawatha ũke moko-inĩ maitũ tunauagiza urejee mikononi gĩkuũ mwetu. kĩrĩa kĩrathĩrĩrio kũrĩ Kifo ithuĩ iliyoelekezwa kwetu tũrathĩrĩrio tũthirĩre maĩ-inĩ tunaelekezwa tuangamie Nĩ kwenye twarega. maji, tunakanusha nĩ twarega kwa jina la Yesu, nĩ twarega tunakanusha, nĩ twarega nĩ tunakataa, twarega nĩ tunakataa, twarega tunakataa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa kwa Jesu jina la Yesu, nĩ twarega maroho maya mothe maroho yote thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya! Ngai witũ aromũrathima. Mungu awabariki. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ninyonete wendo munene ma uria itonete ungi mbere wa mundu atuire anjethaga ritwa riake ni muhonokia ni kurarĩrĩra ndarĩrĩire gwake athiĩ ngagayo thamaki matuko makwa mothe mathĩno ndikamaririkana rĩngĩ nĩ gĩkena rĩrĩa ndamenyire nĩ kũrĩ bũrũri ũngĩ mwega na arĩa othe mathiaga kũu nĩ kũrĩ na ũrĩa ũmateithagia nĩ kũrarĩ gwake athiĩ ngagayo thamaki matukũ makwa mothe mathĩno ndikamaririkana rĩngĩ kũu ndĩrathiĩ ndirĩ na nganja ndahotana nĩngakinya kuo ndibataire nĩ gũcirĩrĩrwo Roho wa Ngai nĩanjigaine nĩ kũrarĩrĩra gwake athiĩ ngagayo thamaki matukũ makwa mothe mathĩno ndikamaririkana rĩngĩ rĩu nĩndĩkĩtie gũtua cira ona arata akwa mangĩmena ona makararia mwendwa wakwa tũkwendana nginya mũthia nĩ kũrarĩ gwake athiĩ ngagayo thamaki matukũ makwa mothe mathĩno ndikamaririkana rĩngĩ nĩ gĩkeno rĩrĩa ndamenyire nĩ kũrĩ bũrũri ũngĩ mwega na arĩa othe mathiaga kũu nĩ kũrĩ na ũrĩa ũmateithagia nĩ kũrarĩ gwake athiĩ ngagayo thamaki matukũ makwa mothe mathĩno ndikamaririkana rĩngĩ nĩ gĩkeno rĩrĩa ndamenyire nĩ kũrĩ bũrũri ũngĩ mwega na arĩa othe mathiaga kũu nĩ kũrĩ na ũrĩa ũmateithagia nĩ kũrarĩrĩra gwake athiĩ ngagayo thamaki matukũ makwa mothe mathĩno ndikamaririkana rĩngĩ rĩu nĩndĩkĩtie gũtua cira ona arata akwa mangĩmena ona makararia mwendwa wakwa tũkwendana nginya mũthia nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire gwake athiĩ ngagayo thamaki wa Jesũ matukũ makwa mothe mathĩno ndikamaririkana rĩngĩ. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana litukuzwe. Taikara thĩ ũigue ũhoro wĩ haha Hebu keti usikize hili nĩgetha tũrĩkie ndio tuweze kutamatishia na ndũkae gũcũnga. na usisinzie jamani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. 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 Tathikĩrĩria ũigue raini ya 33. Sikiza uelewe mstari wa 33. Nao arĩithi makĩũra Nao wafugaji wote wakapotea, wakakimbia. No mora-rĩ, Lakini walipokimbia, rĩrĩa morire-rĩ, walipokimbia gwĩ kũrĩa mathire magĩtonya, kuna mahali ambapo waliingia, magĩthiĩ magĩtonya itũũra-inĩ, walielekea kwa kijiji fulani, magĩthiĩ magĩtonya itũũra-inĩ, wakaingia kijiji fulani, makĩheana ũhoro ũcio wothe, wakapasha ile jawa ile ujumbe yote, gwata ũrĩa andũ acio marĩ na ndaimono monire. Kana kwa hata vile hawa watu wawili waliokuwa na mapepo vile waliona. Bwana asifiwe Jina sana. Bwana litukuzwe. Uga thutha wakwa, nao arĩithi makĩũra, Hebu sema, nao walinzi wakaondokea, magĩthiĩ magĩtonya itũũra-inĩ, wakaingia kwenye kijiji, makĩheana ũhoro ũcio wothe, wakapatiana ile shughuli yoyote, gwata wa ũrĩa andũ acio marĩ na ndaimono monire. Hata vile wale watu walio na mapepo walivyoona, Arĩithi arĩa marĩithagia ngũrwe, wale walinzi wote waliokuwa wanafuga zile nguruwe, rĩrĩa monire mawocimeni mao nĩ matorio, walipoona walinda lango wameshindwa na ũtonga wa ngũrwe nĩ na werekerwo. utajiri wa nguruwe umeelekezwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya! Na ũtonga wa ngũrwe nĩ werekerwo, Na utajiri wa nguruwe umemulikwa. Matiarĩ arathe magũrũ. Ugai amen. Hawakuwa wameshutiwa mguu, Matiarĩ cionje, hawakuwa viwete, makiuga nĩ gũthiĩ rĩu, wakasema kuondoka ni othe kuondoka. makĩũra, Wote wakasema mguu makiuga nisaidie, wĩra nĩ wathira, kazi imeisha, wathira twĩroreire, tumeisha tukiona biacara nĩ yaharagana, biashara imeisha, yathira twĩroreire, imefilisika mchana maũndũ mchana, maitũ nĩ mambo maharagana yetu imeishaisha. na mathira twĩroreire, Tukitizama nginya ona arũme arĩa anene hata wale majamaa arĩa maikaragia itũũra, wenye mizuri walinda onao lango nĩ mohorirwo, wao wamefunguliwa, onao nĩ mohorirwo, wao wamefunguliwa, tũkĩonagĩra na maitho maitũ, tukitizama tukiona, na andũ othe a itũũra makĩmenya watu wote wa kijiji gũtirĩ wakajua mũndũ ũngĩ ũngĩhota kũruta wĩra ũcio hakuna mtu mwingine anaweza tigo fanya hii Jesu kazi Kristo mũrũ wa isipokuwa Ngai. Yesu mwana wa Mungu. Itũũra rĩothe nĩ rĩkũmenya Jiji lote lijue ũrĩa wohoranaga nĩ Ngai, anayefungua ni Mungu. kĩgongona nĩ gĩkũmenya, Madhabahu bũrũri yatafahamu, wothe nĩ ũkũmenya, nchi nzima thĩ ĩno yatajua, yothe nĩ ĩkũmenya dunia nzima ũrĩa itajua wohoranaga nĩ Ngai, afunguaye ni Mungu, ũrĩa ũteithanagia nĩ Ngai, awezaye ni Mungu, ũrĩa ũgitagĩra nĩ Ngai. atulizaye ni Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya! Nĩ mũgũkĩra. Mutaamuka, utaamuka. Bwana asifiwe sana. Amina. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Arĩithi makĩũra, Walinzi ta wakaondoka. ũrĩa ũcio mũriganĩtie, ũmwĩre ona ni no njũre, Mwambie hata kama ni mimi naweza enda no rĩu nikiendanga. ndũramenya atĩrĩrĩ, Mwambie ũgũthiĩ gũtara baida kana loss. utaenda kuhesabu faida ama loss, No rĩrĩ, lakini ona gũtiamenyekaga haikueleweka. megũthiĩ kwĩra ene ngũrũ atĩa, Hawakujua watapeleka ujumbe no gani, nao magĩthiĩ na ujumbe mwega, lakini wao walienda ujumbe ulio magĩthiĩ na sawa, ũhoro mwega, wakaenda na injili sawa, na mambĩrĩirie na rĩrĩ, na walianza na na andũ arĩa magiragia andũ mahĩtũke, watu waliozuilia watu wasipite, nĩgetha ũtoranie mbara-rĩ, ndio ushinde vita. wambagĩrĩria kuga ũĩ ũ Unasema unamjua na nani, baba wanyu arĩ ũ, babako nani, no rĩu mũtino harĩ niĩ, lakini kwangu mimi baba witũ ndoĩkaine nginya nĩ athuri a mĩtaa, baba yetu hakueleka mpaka kule kwa ũguo no vibanda. ndibotire kũrĩ baba. Kwa hivyo sina Ũyũ lingine wa isipokuwa matu-inĩ. ni ripoti kwa baba Bwana mbinguni. asifiwe sana. Haleluya. Makĩambĩrĩria rũgano arĩithi, Wakaanza hadithi walinzi hawa, makĩambĩrĩria kũheana rũgano, wakaanza kupatiana stori hii. ona andũ arĩa maretuaga karaũ rĩ, Hata wenye walikuwa wanajifanya sawa arĩa mararĩ senior watchmen rĩ, walikuwa masinia wakuu, arĩa mararĩ masinia soldier rĩ, wale walikuwa wakuu onao walinzi. tũmonire ũguo Wao makĩeherera. tuliwaona wakiondokea, Rĩrĩa tuonire nĩ meherera, tulipoona na wameondokea, ũtonga witũ nĩ wathenga, utajiri umeondoka, wĩra witũ nĩ wathira, kazi imeisha, twekwo retrenchment na riũa rĩmwe, tumefanywa retrenchment ona ithuĩ mara moja. tweyũrĩra, Hata sisi ona ithuĩ tukaondokea, twera kagũrũ ndeithia, hata sisi na tukaenda twatiga tukiendanga, gĩthaka tukaacha gĩ giki, tukaacha kichaka gũtirĩ peke ngũrwe yake, ona ĩmwe, hakuna nguruwe na ithuĩ tũtikũrĩha hathara. na hatuna hasara, hatulipi Hallelujah. hasara sisi, Tũtikũrĩha hathara. Ĩra hatutalipishwa. ũcio mũriganĩtie tũtikũrĩha Mwambie hathara, hatutalipishwa, tũtikũrĩha hathara. hatutalipishwa, hatutalipa hasara. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, Maandiko inasema na atĩrĩ, na yeye andũ othe a itũũra makiumũrũrũka watu wote wakaondoka mara moja, magatũnge Jesu. ndio wakamlaki Yesu. Rũgama na magũrũ maku na ũige Bibilia yaku thĩ. Simama miguu yako, weka Andũ Biblia othe a yako itũũra chini. Watu makiumũrũrũka wake watu wa kijiji magatũnge wakarauka, mũnene wa nene, Wakamlaki Yesu. Andũ othe a itũũra makiumũrũrũka. Watu wote wakaamka. Magatonga mũthamaki wa Wakamlaki thamaki. mfalme wa wafalme. Andũ othe a itũũra Watu wote wa makiumũrũrũka. kijiji wakarauka. Mambararĩtie moko mao Wakiinua mamũkĩre. mikono yetu wapokee. Hinya mwerũ wothe njĩri. Nguvu mpya ya ulinzi. Makiumũrũrũka. Ya ukuhani Magatonge wakainuka. Jesu. Wakamlaki Yesu. Makiumũrũrũka. Wakaamka. Magatonge Jesu. Wakamlaki Na Yesu. mamuona. Walipomuona Makĩmwĩra gũkũ kwĩ ndaimono njũru. wakamwambia hapa kuna Twagũthaitha mapepo. ume itigatwĩhie. Toka hapa No isitende Jesu dhambi. akĩrũgama. Yesu akasimama. Akiuga njũkĩte gũcaria. Nimekuja Na kutafuta. kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte. Mwokozi kile Ũguo ndĩ kilichopotea. gũkũ ũmũthĩ. Niko hapa leo. Na rũciũ na matukũ Kesho na maingĩ. siku ambazo Ugai zinakuja. emeni. Hey! Andũ othe makĩmũtũnga. Watu wetu wakamlaki. Magĩciria nĩ mekũmũthara. Wakafikiri Makĩmwĩra watam... uma gũkũ. Tutoka hapa. Tondũ itonga cia itũũra rĩrĩ Matajiri wa maeneo he haya harĩa itũnganaga. kuna mahali Na nĩ wanapatananga. ciamenya Wamechua. ũtonga wao nĩ wathira. Utajiri wao umeangamia. Ũtonga wao wĩ Utajiri iria-inĩ. wao uko kwa Rĩu ziwa. me mũcemanio nĩ tondũ Wako kwa waku. mkutano. Lakini Yesu akasimama kidete Yesu na akirogama akĩmenya na ndigũthaha akajua na siogopi, ndikuma sitoki, ndigũthaha nĩ tondũ wa itũũra rĩrĩ siondoki, na ndigwĩtigĩra. siwezi hofia. Mendaga mimi. gũthara Jesu. Walikuwa Matiarĩ na ũũru. wanamuondoa Mendaga kũmwĩra uma Mura, tondũ ũrĩa gũkuma nĩ atongu. alikuwa anamwambia ondokea. Moire na magavana mothe. Anawajuana na Nĩ wakubwa. wona wote. mũnene wa borithi wa gũkũ? Eh, unajuana Nĩ mũũru mkuu. mũno. Eh, Uma gũkũ ũthiĩ. wewe toka Mwathani uondoke. arogocwo. Ondokea. Ugai ameni. Ah, Nĩ wona kwanja mũthuri ũrĩa uma na ngũrũ iria ciuma nduku. naona ule mzee Nĩ waina na ambaye president. anajuana na akali. mkubwa. Bwana Anajuana. asifiwe sana. Ah, Na tondũ tũkwendete mũrũ kwa wa sababu Ngai rĩ, tunakupenda mwana wa uma Mungu. gũkũ ũthiĩ. Ondokea. Gũkũ kũrĩ andũ arũrũ. Hapa kuna watu wakali. Arabu kũrĩ arũme oru. Alafu kuna wazee sugu. Akĩmonia nĩwe mũndũrũme wa arũme othe. Akaonyesha yeye ndiye mwanaume wa Nĩwe wanaume. gavana wa magavana Yeye ndiye othe. mkuu wa wakuu. Nĩwe mũthamaki wa thamaki Mfalme wa othe. wafalme. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Atumia na athuri Wazee na arĩa wamama mendete Ngai waliompenda Bwana magĩthiĩ makĩmwĩra Mwathani, wakamwambia ithuĩ Bwana, nĩ twagũthaitha ume gũkũ sisi tunakuomba uondoke. tondũ gũkũ kũraganagwo Huku watu huliwa, gũkũ ona andũ nĩ marathagwo moko na magũrũ huku watu gũkũ ona andũ nĩ makũragwo maitho. wanang'olewa macho. Uma ũthiĩ. Ondokea. Thenga biũ. Tũtingĩenda kuona ũgĩkwo ũru. Hatuwezi ona ukiona mabaya, Tũtirenda thĩna. hatutaki shida. Andũ aya ona matikũranaga mũnabii. Hawa hawaelewi, Aya matiramaka. hawatambui yeyote. Inũkai Endeni nyumbani, to mũmakire mũrũgamĩte. mmestuka mkiwa Bwana mmesimama. asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Ndagũthagũtha ũcio mwĩre ũru no gũcũnga ũrũgamĩte. Vibaya ni kulala ukiwa ume. Mwathani arogocwo. Amina. Bwana asifiwe sana. Amen. Andũ aya magĩthaitha mwatha Amen. no matiarĩ nao Matiari na nĩ uu. tondũ wa roho ũrĩa warĩ itũũra rĩrĩkũ. Kwa sababu hawa Nĩ tondũ wa walijua. hinya ũrĩa wonekaga wĩ itũũra rĩrĩkũ. Kwa sababu ya ile roho ilikuwa mahala pale, Arabu karĩ gatũũra gatongu ilikuwa kijiji na nĩ Ambao koĩkaine ni ya nĩ ka matajiri. biacara. Sausage cia thĩ ng'ima ciagĩragwo kũ? Ndũnyũ ya ngũrwe yarĩ kũ? sausage zote zilikuwa Ũguo andũ acio zinapelekwa marĩ pale. atongu. Wale watu walikuwa matajiri, Na ũmenye ngũrwe nĩ nume. na ujue pia Ũguo na andũ a itũũra rĩu no nguruwe ilikuwa imelaaniwa. Bwana asifiwe sana. Amen. Makiona nĩgetha tũthare mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ Wakaona mũno. ndivyo tumuokoe mwana wa Mungu aliye juu. Reke tũthiĩ tũmwarĩrie ta athuri a kanitha Jeni tuende tu kama kikundi cha wazee, na ta ciarĩndĩ a makanitha. tumnenee kama chearede wa mama, Tũmwĩre Mwathani tumwambie mkubwa, tũtirĩ na ũru na ũnabii hatuna waku. ubaya na unabii wako, Ona tũtirĩ na ũru na wĩra ũrĩa ũraruta. hatuna hata shida No yoyote, twagũthaitha lakini ĩtĩkĩra kuma gũkũ. ni vizuri uondokee. Nĩwona cibũ ũrĩa? Unaona yule chief, Nĩwona mũthuri wa nyũmba kumi? unaona yule mzee wa Nĩo linda lango, megũkinyia riboti wĩ gũkũ. wale tayari wamepasha Na ujumbe matiramenya atĩrĩrĩ, na hawajui Jesu mũrũ wa Ngai rĩ, Yesu mwana wa Mungu tiga nyũmba kumi, sio nyumba kumi tiga pekee, macibũ a itũũra, sio hicho tiga kikosi, PC sio huyo, na ma DC sio huo mkubwa, nginya Herode sio huyo Mungu. aramwĩra atĩrĩrĩ, Hata Herode thiĩ mwenyewe, wĩre mbwe ĩyo enda uambie ndĩ gũkũ ũmũthĩ niko hapa leo, na rũciũ kesho, na matukũ atatũ na siku tatu ngĩrutaga zijazo, ndaimono niko hapa, ngĩrutaga wĩra ũrĩa hetwo nĩ toe Awa. mapepo, thĩinĩ wa rĩtwa fanye rĩa kazi Jesu. ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ũramakio nĩ athuri a mĩtaa? Ũramakio nĩ andũ a nyũmba kumi? Wewe unatishwa Ugai na nani? Yemeni. Wewe usitishwe na Ugai wewe. Yemeni. Haleluya. Ũramakio nĩ ciarĩndĩ wa itũũra? Unatishwa na huyo mama, Ũramakio nĩ menemene cia itũũra? unatishwa na confusion ya Acio nĩo waganga, marakũmũmakia? Ĩ? Ũramakio nĩ andũ a mũhahi? unatishwa na watu wa Ĩ, menye menye. tũragũthaitha ume kũ? Ondoka hapa, Ĩtĩkĩra ume kũ? kubali uondokee. Kwanja ũrĩa nĩwe ũkuaga rũhiũ rwa kũrenga andũ matũ, Naona yule huyo ndiye ũrĩa anapepanga, nĩwe ũkuaga rũhiũ rwa kũrenga andũ magũrũ. yule ndiye anapanga watu, anakata Bwana watu miguu, asifiwe sana. masikio. Mwathani arogocwo. Amen, Haleluya. haleluya. No ũmenye Jesu arĩ na ũira Lakini yeye nĩ tondũ wa roho ũrĩa wa ndaimono warĩ yeye kũu, alikuwa na tondũ nginya ushuhuda, nĩ wohete itũũra rĩu ilikuwa rĩothe. imefunga hiyo Arĩithi maeneo. magĩthiĩ makĩanĩrĩra, Walinzi no andũ wakapasa sauti, makiumagara magatũnge Jesu watu mũrũ wa wakaondoka Ngai, wamlaki no Bwana, magĩthiĩ na mathaithano nao, wakaenda kwa no maombi, mao matiaiguirwo. lakini yao Haleluya. haikusikizwa. Tondũ okĩte nĩ tondũ wa itũũra rĩu. Alikuwa amekuja Jesu kufungua ile ũkĩte nĩ maeneo. tondũ wa kĩgongona Yesu gĩkĩ, umekuja kwa sababu ya ũkĩte nĩ madhabahu, tondũ wa athuri a umekuja kĩgongona kwa sababu ya gĩkĩ, wazee wa madhabahu ũkĩte nĩ haya, tondũ wa atungatĩri a kĩgongona watumishi wa gĩkĩ, maeneo haya, ũkĩte nĩ tondũ wakwa kĩũmbe. fika kwa sababu yangu kama Haleluya. askofu, Ona mageria kũmũthaitha. hata wakimwomba. Bwana asifiwe sana. Haleluya, Ona marutire wĩra ũrĩa warĩ ũ, wao walifanya kazi wĩra yao, ũrĩa warĩ wao. kazi yao. Mwathani arogocwo. Amina. Arabu ũmenye Kĩmani wa kĩrĩa arĩ hau, Alafu ujue huyo Maina wa kĩrĩa arĩ hau, huyo mfikisha na nĩwe ujumbe ndereba alikuwa hapo, rĩngĩ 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 wa X-ray, ujue hapo nĩwe rĩngĩ ndereba wa Subaru. Ah, ujue. Marĩ hau. hata ule wa ile gari nyeusi alikuwa hapo, Bwana asifiwe sana. Marĩ ha alikuwa hapo, ũguo nĩ mamũthaithaga ndakae kũhurio, alikuwa anaomba akidinapwo. Bwana asiondolewe, asifiwe sana. asichomokwe na No yeye, ndaramakio nĩ acio, lakini haogopi, ndaramakio nĩ acio alikuwa sawa. tondũ nĩ mũnene wa nene, Yeye ni mkuu wa nĩ wakuu, mũthamaki wa thamaki, mfalme wa nĩ falme, mũrĩithi wa arĩithi. mlinzi. Haleluya. Amina. Aracinũra nginya Herode mũthenya kĩ. Yeye hata Thiĩ Herode wĩre anamwangalia Herode. peupe Thiĩ peupe. wĩre mbwe ĩyo. Enda umwambie Herode, Haleluya. enda No umwambie huyo. matiramenya na matirataũkwo, Hawakuelewa, maraheana hawakujua. ũhoro wa rĩrĩ Eh. wa mathĩna ma itũũra. Hawalipeana mashida Alafu nĩwona za itũũra kijiji. rĩu Lakini hiyo nĩ kijiji nyonaga ta mamwĩraga. naona kana kwamba walikuwa Nĩwona wanamjulisha. mũtumia ũrĩa karogi nguno, Unamuona ule mchawi, ũrĩa mũirũ mwena ũmwe, ule mweusi jicho ũrĩa nĩwe moja, ũgũgũthigana, ule ndiye atafikisha nĩwe ujumbe, ũgũgũthita, huyo ndiye nĩwe atafikisha ujumbe, ũkinyagia riboti cia itũũra. huyo ndiye atafikisha Ndona ujumbe. kĩmwana kĩrĩa Unaona yule kijana nĩkĩo kĩendagia bangi gũkũ ndiye anauza na madawa hapa gĩtimakaga. na hajali. Uma itũũra-inĩ rĩrĩ ũthiĩ, Ondokea, uma itũũra-inĩ rĩrĩ ũthiĩ. ondokea kwa hiki Jesu kijiji. witũ ndarĩ kũndũ arathiĩ. Yesu hakuna mahali Jesu mũrũ wa anaenda. Ngai ndarĩ kũndũ Mwana wa Mungu arathiĩ. yupo, Jesu mũrũ wa Ngai ndarĩ kũndũ Yupo. arathiĩ. Egũkũ na ithuĩ ako pamoja matukũ nasi mothe siku ma mĩoyo zote itũ, ya uhai wetu, egũkũ ako hapa hamwe na ithuĩ. pamoja nasi. Ambarariai moko manyu na Inua igũrũ. mikono yetu juu. Jehova Ngai nĩ twagũtĩĩa Yehova, tondũ ndũrĩ tunakuinua. kũndũ ũrathiĩ. Tuna hakuna mahali Wĩ haha unaenda. na ithuĩ mũthenya wa Uko ũmũthĩ. hapa siku ya Nĩ leo thengio nĩ twagũtĩĩa. na We tunakue Ngai wa igũrũ nĩ twakwambararia. Twakuheshimu We Bwana. Ngai wa igũrũ nĩ twakũnenehia. tunakuheshimu Itũũra Bwana. ona rĩa gũthaitha ũthenge kũu, Hata kijiji ona ikiwa- ume kũu nduoimire, Wakuondo- uondoke tondũ nĩ huku weyũĩ ondoka. Kwa wĩyũ. sababu ulijielewa. Twambararia moko maitũ na igũrũ, Twainua mikono yetu twoiga na juu. ndũgũthama kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Twatangaza hautahama kwa ndũgũthama madhabahu. mĩoyo-inĩ itũ, Hata kwa mioyo ndũgũthama yetu. mĩciĩ-inĩ itũ, Hautahama kwa manyumba ndũgũthama yetu. biacara-inĩ Kwa citũ, biashara zetu. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Kwa jina Ithe, la Yesu. Ngai Mũriũ Na Mwana na na Ngai Mtakatifu. Roho Mũtheru. Amen. Twahoya twetĩkia, Tumeomba ona na twacokia tumeamini. ngatho, Amen. na ithuothe tuge amen. Na sote tuseme Arĩa othe amina. arwaru Wote marĩ wagonjwa mabũrũri ma na nja, Wakiwa kule arĩa nje. othe arwaru marĩ mathibitarĩ-inĩ, Wakiwa kwenye ona aya mahospitali. maratũma prayer request Hata wenye wanatuma kĩgongona-inĩ hili ombi gĩaku, kwa madhabahu nĩ tondũ yako. wa Jesu ũrĩa wĩ gũkũ, sababu ya Mungu aliye twaria hai. kũhona, Twatangaza twaria uponyaji. kũhona, Uponyaji. arĩa ainĩku magũrũ, Walio arĩa na ainĩku mashida ya mahĩndĩ, miguu, hata twaria mifupa. mahĩndĩ mao kũnyitana, Twatangaza ikapate arĩa me kushika. mathibitarĩ, Kwa mahospitali. twaria kũhona Pone thĩinĩ wa rĩtwa kwa rĩa jina Jesu. la Yesu. Twatha mĩrimũ ĩrĩa ĩna andũ, arĩa Twatangaza, marĩ TV-inĩ, twatangaza arĩa hata kwa marĩ runinga, online, walio kwa ona arĩa marĩ mitandao, kĩgongona-inĩ, walio kwa madhabahu, ndaria kũhona. twatangaza uponyaji. Twaigĩrĩria mĩrimũ yothe ya ndaimono, twaigĩrĩria Tunakanusha mĩrimũ yothe ya magonjwa ũgũrũki, yote twaigĩrĩria mĩrimũ yothe ya uchawi, kĩbaba, ya nĩ twamiugĩrĩria ya yothe epileptics, na twaregana nayo. yote twakataa, Twaigĩrĩria mĩrimũ yothe ya kansa yote ya thĩinĩ wa kansa rĩtwa rĩa kwa Jesu. jina la Yesu. Ngai we nĩ ũhonanagia Mungu wetu uliye na na Ngai nĩ uwezo, wĩkanaga wega, waponya na watenda nĩ mema, ũhonagia andũ aku. watenda na waponya watu wako. Wĩgocithie Ngai. Ujisife Twehitha na upokee moko-inĩ utukufu. maku. Twajificha Nĩ kwako thengio nĩ Bwana. tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa Asante kwa ũmũthĩ, huduma ya siku ya nĩ leo. thengio nĩ tondũ wa wĩra wa mũthenya wa Asante kwa ũmũthĩ, kazi ya siku ya leo. tweiga moko-inĩ maku Ngai. Twajiachilia mikononi Nĩ thengio mwako. nĩ mwĩto ũrĩa ũtwĩtĩte, Waacha kwa mwito tũtigũconorithia uliotuita wĩra nao. ũyũ waku ithuĩ, Hatutaibisha kazi yako. tũtigũconorithia wĩra ũyũ waku, Hatutaibisha kazi ona yako. akorwo thĩ nĩ ĩratũigĩrĩra Hata igenyo, maadui Rĩrĩa wakitudhihaki. yamenyire nĩ twakararia watho wayo, Walipojua tumekataa noguo yambĩrĩirie mashauri yao, gũtũigĩrĩra igenyo. walianza Rĩrĩa kutuhukumu. thĩ ĩno yataũkirwo Na ilipoelewa, atĩ nĩ tuoima thĩinĩ wayo tumetoa na nĩ kwao, twataũkwo tũrĩ ageni gũkũ, tumejua ya kwamba noguo sisi ni yambĩrĩirie wapita njia. gũtũigĩrĩra igenyo. Walianza Jehova, kutudhihaki. tũtiũconorithia wĩra waku, Watuaibishe. nĩ twagũtĩĩa mũno Ngai. Tumekataa na Twambararia tuna- moko maitũ na igũrũ, Twakuinua twoiga wĩ na mũtheru, twakuinua mikono, twoiga Bwana. wĩ mũtheru Ngai, Twasema wewe ni twoiga wĩ mtakatifu. mũtheru mũrĩithi Wewe mwega, ni mwema Bwana. twoiga wĩ mũtheru Ngai mwene Wewe ũhoti, ni mwema Bwana. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Katika jina la Ngai Bwana Mũriũ na Mwana na Ngai Roho na Roho Mũtheru, Mtakatifu. na ithuothe tuge Sote tuseme amen. na mwana ũyũ muneku kũgũrũ ahone Na huyu tunatangaza hiyo prayer request, jibu imeachiliwa kwa jina la Yesu. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Amina. na arĩa angĩ othe arwaru mahone Na yeyote ambaye ni mgonjwa tayari amepona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa kwa Jesu. jina la Yesu mwana wa Mungu. Ugai Jesu nĩ mwathani, Semeni Bwana, na ithuĩ tũtiramũthaitha oime gũkũ, sisi hatumsihi aondoke hapa, ithuĩ tũramwĩra aikare gũkũ, tunamuomba akae na pamoja tondũ gũkũ nasi, ndũraingatwo Jesu witũ na kwa sababu ndũkanoime hau, ha, gũkũ hakuna, ndũraingatwo hatutamfukuza gũkũ hapa. kwa Jesu witũ kwega. Kwega. Kwa mwendwa wakwa niĩ Kinyiai hau nĩ ndaigua nĩ mũĩ. Bwana asifiwe sana. Fikisha hapo na imesikia mko Mwathani sawa. arogocwo. Amen. Nĩ rwĩmbo namba 244 Hiyo ni 244. ndikae kũriganĩrwo. Haleluya. 244. Na ine hau nĩ menyire gĩthweri na gĩtingĩriganĩra kiu na gĩtikoima mũtwe. Hiyo askofu hawezi sahau na iwezi toka kwako. Amen. Mia Nĩ rwĩmbo mbili. rũrĩa rwainirwo nĩ mũndũ ndirikanaga ngera Ngai nĩ thengiũ. Ah, ni wimbo ambao mtu aliimba, mtu mmoja ambao askofu huwa anakumbuka, anamshukuru Bwana. Na nĩ njĩtĩkagia nĩ tũkonana nake Na matu-inĩ ninajua ya kwamba katika mbinguni pale tutapatana tondũ kule. nĩ eririre Kwa sababu aliweza ona kukiri acinĩte kanitha ũrĩa ndahunjagia hata akiteketeza kanisa niliyokuwa nahubiri na arĩte mbeca ciaguo na kila na akaweza kupata kutesa kazi ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Amen. Rũthiaga atĩrĩrĩ, Wacha nikuelekeze. Ngai nĩwe wanyonire rĩrĩa ndorĩte, agĩthambia na thakame agatũrũme. Mwathani wakwa ũnjoe ndũire ndĩraga, na mathĩna ma gũkũ thĩ na magerio. Rũthiaga ũguo, githĩ mũtianyita? 244. Nawe Sara woe mbica wega na woe nginya ya kũnjikia TikTok. 244. Nĩ ĩkoragwo kũu TikTok. Alafu Sara uchukue kule Ũguo TikTok. mũgerie kũingĩra mũno Uchukue huko TikTok na ndio. mũingĩre mũrata-inĩ wa Ngai. Na muingie hata kwa murata wa Ngai. Rwĩmbo rũu rũthiaga ũguo. Rafiki ya Mungu. Ngai nĩwe wanyonire rĩrĩa ndorĩte, agĩthambia na thakame agatũrũme. Mwathani wakwa ũnjoe ndũire ndĩraga, nĩ mathĩna ma gũkũ thĩ. Caitani egũta ũtonga wanyu wa ngoro, amũrute mwathani ũmĩrĩriai. Mwathani wakwa ũnjoe ndũire ndĩraga, nĩ mathĩna ma gũkũ thĩ na magerio. Bothi waku nĩ ũkinyĩte ngoro-inĩ yakwa, no thingu na ũhonokio na wĩtĩkio. Mwathani wakwa ũnjoe ndũire ndĩraga, nĩ mathĩna ma gũkũ thĩ na magerio. Rutai wĩra mũthenya ũtanatuka. Wĩra wa Ngai nĩ mũingĩ ũmwetereire. Mwathani wakwa ũnjoe ndũire ndĩraga, nĩ mathĩna ma gũkũ thĩ na magerio. Ona ingĩkorwo ndĩ kĩonje ndirĩ na hinya, hete Jesu ngoro yakwa ndĩna gĩkeno. Mwathani wakwa ũnjoe ndũire ndĩraga, nĩ mathĩna ma gũkũ thĩ Na magerio. Oi mwathani akĩruta nguo ciake cia igũrũ, na kĩoha gĩtambaya gĩake njohero. Mwathani wakwa ũnjoe ndũire ndĩraga, na mathĩna ma gũkũ thĩ na magerio. Arĩkia gũthambia arutwo rake nyarĩrĩ, Petero akĩrega akiuga aca mwathani. Mwathani wakwa ũnjoe ndũire ndĩraga, na mathĩna ma gũkũ thĩ na magerio. Mwathani akĩra Petero warega thambio tũtirĩ na ngwatanĩro nawe ona rĩ. Mwathani wakwa ũnjoe ndũire ndĩraga Nĩ mathĩna ma gũkũ thĩ na magerio. Oi Petero akĩra mwathani nĩwega thambia thambia mũtwe ona moko na nyarĩrĩ. Mwathani wakwa ũnjoe ndũire ndĩraga nĩ mathĩna ma gũkũ thĩ na magerio. Mwathani akĩra arutwo ake itho nĩ nginyu nĩ ndathiĩ igũrũ kwa baba na nĩngacoka. Oi mwathani wakwa ũnjoe Ndũire ndĩraga na mathĩna ma gũkũ thĩ na magerio. Ngai nĩwe wanyonire rĩrĩa ndorĩte agĩthambia na thakame agaturume. Mwathani wakwa ũnjoe ndũire ndĩraga nĩ mathĩna ma gũkũ thĩ na magerio. Oi caitani egũtahotoka wanyua ngoro amũrute mwathani ũmĩrĩriai. Mwathani wakwa ũnjoe ndũire ndĩraga nĩ mathĩna ma gũkũ thĩ na magerio. Rĩu bũthi waku nĩ ũkinyĩte ngoro-inĩ yakwa na thingu na ũhonokio na wĩtĩkio. Mwathani wakwa ũnjoe ndũire ndĩraga nĩ mathĩna ma gũkũ thĩ na magerio. Oi rutai wĩra mũthenya gũtanatuka wĩra wa Ngai nĩ mũingĩ ũmwetereire. Mwathani wakwa ũnjoe ndũire ndĩraga nĩ mathĩna ma gũkũ thĩ na magerio. Oi ona ingĩkorwo ndĩ kĩonje ndirĩ na hinya hete Jesũ ngoro yakwa ndĩna gĩkeno. Mwathani wakwa ũnjoe ndũire ndĩraga nĩ mathĩna ma gũkũ thĩ na magerio. Mwathani akĩruta nguo ciake cia igũrũ na kĩo agĩtambaya gĩake njohero. Mwathani wakwa ũnjoe ndũire ndĩraga nĩ mathĩna ma gũkũ thĩ na magerio. Ĩni arĩkia gũthambia arutwo ake nyarĩrĩ Petero akĩrega akiuga aca mwathani. Mwathani wakwa ũnjoe ndũire ndĩraga na mathĩna ma gũkũ thĩ na magerio. Nake mwathani akĩra Petero warega thambio tũtirĩ na ngwatanĩro nawe ona rĩ. Mwathani wakwa ũnjoe ndũire ndĩraga nĩ mathĩna ma gũkũ thĩ na magerio. Nake Petero akĩra mwathani nĩ wega thambia thambia mũtwe ona moko na nyarĩrĩ. Oi mwathani wakwa ũnjoe Ndũire ndĩraga nĩ mathĩna ma gũkũ thĩ na magerio. Oi mwathani akĩra arutwo ake hingo nĩ nginyu nĩ ndathiĩ igũrũ kwa baba na nĩngacoka. Oi mwathani wakwa ũnjoe Ndũire ndĩraga nĩ mathĩna ma gũkũ thĩ na magerio. Rĩu mwathani akĩra arutwo ake hingo nĩ nginyu nĩ ndathiĩ igũrũ kwa baba na nĩngacoka. Mwathani wakwa ũnjoe ndũire Ndĩraga nĩ mathĩna ma gũkũ thĩ na magerio. Oi Petero akĩra mwathani nĩ wega thambia thambia mũtwe ona moko na nyarĩrĩ. Mwathani wakwa ũnjoe Ndĩraga nĩ mathĩna ma gũkũ thĩ na magerio. Oi mwathani wakwa ũnjoe Ndĩraga nĩ mathĩna ma gũkũ thĩ na magerio. Rĩu mwathani wakwa ũnjoe ndũire ndĩraga Nĩ mathĩna ma gũkũ thĩ na magerio. Tuge mwathani wakwa ũnjoe Ndĩraga Oi wakwa ũnjoe. Ambararia moko maku na igũrũ. Rĩu mwathani akĩra arutwo ake igo nĩ kinyu, nĩ ndathiĩ igũrũ kwa baba na nĩ ngacoka. Mwathani wakwa ũnjoe. Oi Petero akĩra mwathani nĩ wega thambia, thambia mũtwe ona moko na nyarĩrĩ. Mwathani wakwa ũnjoe ndũire ndĩraga, nĩ mathĩna ma gũkũ thĩ na magerio. Arĩkia gũthambia arutwo ake nyarĩrĩ, Petero akĩrega akiuga aca mwathani, mwathani wakwa ũnjoe. Oi nĩ mathĩna ma gũkũ thĩ. Rĩu mwathani akwĩra arutwo ake igo nĩ kinyu, nĩ ndathiĩ igũrũ kwa baba na nĩ ngũcoka. Mwathani wakwa ũnjoe. Eni nĩ mathĩna ma gũkũ thĩ. Rĩu caitani egũta ũtonga wanyu wa ngoro, amũrute mwathani ũmĩrĩriai. Mwathani wakwa ũnjoe. Rĩu ui mwathani wakwa ũnjoe, nĩ mathĩna ma gũkũ thĩ. Ui mwathani wakwa ũnjoe. Ui rĩu mwathani wakwa ũtuoe. Ĩni. Oi caitani egũta ũtonga, amũrute mwathani. Ui mwathani wakwa ũnjoe. Nĩ mathĩna ma gũkũ thĩ na magerio. Mathĩna ma gũkũ thĩ na magerio nĩ maingĩ Ngai. Mashida ni mengi hapa duniani Bwana, Tũhotanĩre kũrĩ mo mothe. Achilia ushindi kwayo yote, Tũhe security ĩrĩa yumanaga na kũrĩ we. Tupatie ulinzi utokanao kwako Bwana, No tũiguĩrĩre tha Ngai, ũtwĩke maũndũ marĩa matwagĩrĩire. Tuhurumie na ututende mambo ambayo inafaa. Twakinyia gĩthomo gĩkĩ haha. Tumefikisha ama tumetamatisha ibada hii mahala Na hapa. rũciũ tũrĩ o gũkũ Na hata rũcinĩ na mũthenya kesho. na ũtukũ. Kesho asubuhi pia mchana na jioni pia takuwa hapa. Tũkarĩkĩrĩria Sunday. Tutamalizia Sunday. Ũrĩa twambĩrĩirie ũreke tũrĩkie guo. Vile tulivyoanza tusaidie tumalizie hivyo. Nĩ tondũ kĩrĩkĩrĩro kĩa ndeto ũranjĩrire nĩ kĩega gũkĩra Kwa kĩambĩrĩria. sababu kumalizia kwa jambo ni kwema kuliko mwanzo. Igongona iria itigĩtwo nĩ atungatĩri Ngai aya. Madhabahu zozote zimeachwa na watumishi hawa, Nĩwe ũgũcimenyerera na ũcirore. wewe utazilinda na uweze kuziangalia. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Katika jina la Mungu Baba, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai la Roho Mũtheru. Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndarathima kĩrĩndĩ gĩkĩ. Nimebariki umati huu, Ndarathima arĩa twĩ nao kĩgongona-inĩ. nimebariki wote tulio nao kwenye madhabahu, Na ndarathima arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube. hata kwenye wako kwa mitandao ya YouTube, Ndarathima arĩa marĩ mũrata-inĩ wa Ngai TV. hata wenye wako kwa Rafiki ya Mungu TV, Na arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. hata yeyote ambayo pale kwenye Theophilus TV, Harĩa tũrerorerwo Kenya yothe handũ ya Roma. kila mahali, yeyote mahali anasikiza anatizama, Tũhe kibali mwathani. tupatie kibali Bwana. Nĩwe tũkũhunjia mĩtambo-inĩ ĩno. Ni wewe tutahubiri kwenye mitandao haya, Na tũtikũinamĩrĩra andũ nĩgetha ĩrĩhĩke. na hatutainamia yeyote ndivyo tuweze kulipa gharama. Nĩwe ũmĩrĩhaga. Ni wewe huwa unaiangalia Bwana, Nĩwe ũroraga wĩra ni ũyũ. wewe unatizama, unaangalia hii kazi. Ndĩna ũingĩ wa wĩtĩkio Niko na wingi wa kuamini atĩ wĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ĩno. wewe uko kwenye hii mitandao. We nĩwe Ngai mwene mĩtambo ĩno. Kwa hivyo hii mitambo wewe Bwana upo, Na ti mĩtambo ũhete ndĩtĩe nayo. Na si kumpatia hii ndio tulinge linge nayo. Ndũtũhete twĩ ta kĩgongona twĩtĩe nayo. Haukutupatia kama kanisa tukalinga nayo, Ũtũhete tũkũgocithie. Umetupa ndivyo tukakuelekeze sifa Twambararia Bwana. moko maitũ na igũrũ twakwĩra nĩ thengiũ. Twaelekeza mikono yetu juu, twasema asante. Nĩ gũtũhe mĩtambo ya gũgũtĩithia. Asante ukatupa mitandao ya kukuheshimisha. Ndũkareke tũgũconorithie mĩtambo-inĩ ĩno. Usikubali tukuaibishe kwa mitandao Reke hii. tũhunjie kiugo gĩaku. Tusaidie tuhubiri injili yako, Reke tũhunjie kiugo gĩaku. Tuhubiri injili yako. Reke tũhunjie kiugo gĩaku. Wacha tuhubiri injili yako. Wĩtĩithie na mĩtambo ĩno Ngai. Jitukuze na upaa kwa hii mitandao Bwana. Nĩ tũkũhete kanya mĩtambo-inĩ ĩno. Tumekupa nafasi kwenye hii mitambo Bwana, Tondũ nĩwe ũmĩheanĩte. kwa sababu ni wewe umeipeana, Nĩwe ũtwĩhokeire mĩtambo ĩno. wewe umetuaminia Bwana, Na niĩ ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri Ngai na kama mkuhani na mlinzi wa nĩwe madhabahu ndehokera mĩtambo ĩno. Nimekuaminia Bwana, Mĩmanĩnjie arĩ we, ni wewe uiongoze, mĩmenyerere arĩ we, iangalie, itizame Bwana, na arĩa tũrutaga wĩra nao na kuo. yeyote anayefanya kazi pamoja nao. Njehereria andũ othe a njukũ. Niondolee watu wa mdomo ulio kinyume, Njehereria andũ othe a kũnduĩria. Niondolee watu wa kufuata kuangalia ndio wafikishe ujumbe. Ũhe ndungata na ngombo cia wĩra waku. Nipatie watu wa kutumika na kuaminika kwenye kazi lako. Ndũkareke andũ arĩa ndĩ nao Usikubali nilio na wao manyararithie wĩra ũyũ. wakosee heshima kazi hii. Wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Kazi hii ipo mikononi mwako Bwana. Andũ arĩa ũhete a wĩra me moko-inĩ Watu maku. ulionipatia Bwana wako mikononi mwako. Atungatĩri arĩa ũhete me moko-inĩ maku. Watumishi wote ulionipatia nimewaelekeza kwako. Mũndũ wothe ũhete wa wĩra e moko-inĩ Kila maku. mtu ulioniaminia yupo mikononi mwako. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Nimewaficha katika damu ya takatifu ya Yesu. Na ndamekĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Nawawekea Mũtheru. ukuta wa Roho Mtakatifu wa Bwana. Nĩ thengio nĩ kũnjehereria andũ a njukũ. Asante kuniondolea watu wa mdomo wa Nĩ thengio nĩ kusemezana. kũnjehereria andũ a ũiru. Asante kwa kuniondolea watu wenye wanafiki. Ũkahe ndungata na ngombo cia wĩra waku. Ukanipa watu walio waaminifu na watu wa kukutumikia Bwana. Nĩ thengio nĩ kũnjeheria maroho marĩa matuĩragia. Asante kwa kuniondolea wa roho ya watu ambao huwa wanafuata wafikishe Ona arĩa ujumbe, maheanaga namba cia thimũ cia cirika. na watu pia ambao hupatiana namba za watu na waaminio Na tondũ no makuĩrĩire na mũtharaba-inĩ, kwa sababu Bwana uliupata nafasi yao pale msalabani. wĩgocithie na andũ arĩa ũkuĩrĩire. Jitukuze Bwana kwa wale uliofia kwenye msalabani. Niĩ ndingĩkuĩra kanitha, Mimi siwezi fia kanisa, we nĩwe ũkuĩrĩire kanitha. wewe ndiye ulifia kwa zawamu ya kanisa. Niĩ no kũndua ũnduĩte mũrori. Mimi ulinifanya tu kama mtu wa kama mwangalizi. I'm just a soft steward. Mimi ni mwaminio ulioaminia Bwana. No kũnjĩhokera ũnjĩhokera. Uliniaminia ukanitunukia Bwana. Ndũkanareke ndĩtĩe nĩ wĩra ũyũ. Usinikubalishe Bwana siku moja nikalinga kwa kazi lako. Ndũkanareke thinĩkanie ndungata na ngombo cia wĩra waku. Usikubali usinikadhalau yeyote Bwana. Ndũkanareke thinĩkanie athuri kana atumia kana ciana nini. Nisiwahi dhalau mama, kijana na mzee na kila mtu. Arĩa othe marĩgeraga moko-inĩ makwa, Yeyote atakayepita kwa mikono hii, heaga rũrĩmĩ rwega rwa kũmaarĩria. nipatie ulimi ulio hekima wa kuwanenea, Heaga ihinda rĩa kũmathikĩrĩria. nipatie nafasi na uwezo wa kuwasikiza. Arĩa moka marĩ arwaru mahonagie. Wagonjwa uwe unawaponya, Arĩa moka marĩ ahũtu heaga gĩa kũmahe. wenye wako na njaa nisaidie kuwazimbisha, Arĩa moka mateng'eretio rekaga makahũmũka. waliokimbizwa wapatie neema ya kutulia Arĩa hapa, moka kũrĩ niĩ mena macira maninagĩre macira mao. waliokuja kwangu na makesi waondolee makesi Bwana, Arĩa othe moka marĩ ahũmu mahũmũrage. wenye ambao wanahemahema Bwana wapatie roho ya utulivu. Andũ othe marĩingĩraga kĩgongona gĩkĩ Yeyote atakayeingia kwa madhabahu haya, matũmĩtwo nĩwe, wametumwa na wewe, matũmĩtwo nĩwe, wametumwa na wewe no Bwana, marĩteithĩkaga. watafaidika mahala hapa. No arĩa mokaga mena roho wa thambara, Lakini watakaoingia kwa roho ya sambara, tũtirĩ ngwatanĩro nao. hatuna uhusiano. No magarũrũka Lakini wakibadilika, mainamĩrĩre Ngai ũrĩa we, wamwinamie Mungu wa ukweli na wa haki, hinya waku no nguvu ũkuonekana. zako zitapatikana. Nĩ njũĩ thaa ici na ndagĩka-inĩ ĩno Najua lisaali lili na dakika hakika hili, nĩ hĩndĩ ũthamaki wa nduma ũragaya wĩra ufalme wa giza ndio unagawa, nĩgetha kwerekerio maroho barabara-inĩ ndio uelekezwe mambo kwenye njia na mabarabara, nĩ tondũ wa mĩtino ya barabara, kwa sababu ya ajali za barabara. No kũrĩ andũ maroho megũtũmwo mĩciĩ, hata kuna maroho itaelekezwa kwenye majumba, na nĩmo meĩtaga spiritual husband, na hiyo inaitwa waume wa maroho. No kũrĩ angĩ meĩtaga spiritual wife, wengine wanaitwa wake wa maroho. Andũ a kĩgongona gĩkĩ nĩ ũtũtigithũkanĩtie na maroho ma kuma Watu wa tũburi-inĩ, madhabahu haya umetuachanisha na maroho ya makaburi, tondũ mĩĩrĩ itũ nĩ hekarũ yaku, kwa sababu miili yetu ni hekalu yako Bwana. Operation yothe ĩrathiĩ na mbere ũthamaki-inĩ wa Operation nduma yeyote ambayo inatendeka katika ufalme wa giza nĩ twaharagania, tunaitawanya, twaharagania ũthamaki wa nduma, tunatawanya ufalme wa giza, twaria hinya wa thakame ya Jesu Kristo, tunatangaza damu ya mwana wa Yesu kondoo. Gũtiramakania magongona marĩa mararutwo kwa Freemason, haijalishi makafara na mainu inayotolewa katika uabudu wa miungu migeni, gũtiramakania arĩa marahũraga maroho mebangĩte atĩa, haijalishi waamshaye maroho ya wafu wamejipanga vipi, no ithuĩ twambararia roho wa Ngai Ithe, Ngai lakini Mũriũ na Ngai sisi Roho Mũtheru, tumeinua roho wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, twambararia thakame ya gatũrũme, tumeinua damu ya mwanawe Yesu Kristo. Arĩa othe tũrĩ nao kĩgongona-inĩ, walio nao kwenye madhabahu, ndamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme, nimewaficha kwenye damu ya Yesu Kristo. Ona tũkĩrĩkĩrĩria ibada ĩno, hata tukimaliza ibada hii, twehitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme, tumejificha kwa damu ya Yesu Kristo. Twetia ũgitĩri tũkiumagara arĩa mekumagara, twatangaza ulinzi tukiondoka tukielekea makwetu, na arĩa megũkoma Ngai ũraranie na hamwe nao. watakaosalia humuhumu Bwana uwe pamoja na wao. Ndairigĩra kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme, Naweka ulinzi wa damu ya Yesu Kristo mahali hapa, ona ngĩti-inĩ ndetia araika a na kũmĩikaria, hata kwenye kilango na kiingilio natangaza malaika walinzi. Ndetia security yaku, Ninatangaza ulinzi wako Bwana, tondũ ũgitĩri waku noguo mwega, kwa sababu ulinzi wako ndio sawa. Nĩ thengio nĩ thikũ icio tũhotithĩtie gũkorwo twĩiguĩte. Asante kwa sababu ya utakaso ya siku ambazo umetupa kuwa hapa. Nĩ tũkenetio nĩ ũrĩa ũkoretwo hamwe na ithuĩ. Tumefurahishwa na uwepo wako Bwana. We nĩwe Ngai witũ, Wewe ndiye Mungu wetu, we nĩwe hinya witũ, wewe ndiye nguvu zetu, we nĩwe ũhoti witũ, wewe ndiye uwezo wetu. Nĩ ũtuohoreire kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Umetufungulia madhabahuni mhumu, nĩ wohorete kĩgongona gĩaku, umefungulia madhabahu haya, ũtungata witũ ti muohe, wa huduma zetu na hazijafungwa, ndũngĩoheka nĩ na mũndũ, huwezi fungwa na yeyote, na we ndũkenagio nĩ ikuũ na wewe hufurahishwi na vifo cia andũ anyinyi. za watu walio Nĩ wachanga. harĩ matukũ marĩa ũtũhete, Kuna siku ambazo Bwana umetunukia marĩa ũheanĩte thĩinĩ wa kiugo gĩaku sisi, gĩtheru, ambao umetupatia kwa neno lako, no nĩ ugĩte nĩ twĩkĩragia hinya na umetangaza tutapita nguvu nĩ tondũ wa hinya na ũhoti waku. kwa sababu ya nguvu na uwezo zako Bwana. Ũguo roho wa ikuũ ndũrĩ hamwe na Kwa ithuĩ, hivyo roho ya kifo haiko pamoja nasi, roho wa mathĩna ndũrĩ hamwe na roho ya ithuĩ, mashida haipo pamoja nasi, roho wa mathirĩ ndũrĩ hamwe na roho ya ithuĩ, madeni haipo pamoja nasi, hinya wa ũtungata nĩguo ũrĩ hamwe na nguvu ithuĩ. ya kutumika na kukutumikia iko pamoja nasi. Gwĩtungumania gwitũ nĩ ta kũrĩa kwa Ezara, Jiachilia kwetu Bwana ni kama kwa mtumishi wako, no ũkĩmũtũmĩra mũnabii na ukamtumia nabii na akĩmwĩra arahũke, na akamwambia alauke, tondũ Ngai ndarĩ hĩndĩ egũtĩra, kwa sababu hamna siku wewe utakosa kufika. na Ngai ndarĩ hĩndĩ atekũrekereria kĩĩrĩgĩrĩro. Mungu hamna siku hataachilia tumaini. Nĩkĩo twakwambararia Ngai. Ndio tumekuinua Bwana. He athuri aya hinya, Patia wazee hawa nguvu, he atumia aya hinya, wamama hawa wapatie nguvu, anake na airĩtu ona ciana vijana, nini, wasichana, watoto wadogo wapatie nguvu. tũkĩonana rũcinĩ Tukionana asubuhi mapema, mathaa marĩa mathanĩtwo, masaa yaliyoagizwa, nĩ arĩa mena mũrigo ũyũ, walio na mpangilio huu, nĩ arĩa mena ũtongoria ũyũ, walio na uongozi huu, nĩ tũkũmathĩkĩra tutatii na ũmarathime, na uwabariki. na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ tũhona twacokia Na ngatho, ni kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai tumeomba na tumeamini. na ithuothe tuge Sote amen. tuseme amina. Mũtikiuge ameni na hinya, Sema amina kwa nguvu. muge amen ĩ muoyo. Sema amina iliyo hai. Bwana asifiwe sana. Amina. Mũtikĩreke tũcokie ũhoro kwĩ Pastor Mwai Siturejeshe na twĩre mũkaramani witũ nĩ thengio, na pia tuambie mkalimani wetu ni sawa, na Ngai nĩ amwendete. na Mungu ampende na neema izidi. Bwana asifiwe sana. Asante. Na nĩ wega nĩ tondũ wa ũtungata ũcio. Na asante pia kwa sababu ya huduma hiyo. Na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Na Mwathani. ujihisi mahali panapofaa kwa sababu ya Na Bwana. tũtikariganĩrwo nĩ gũcokia ngatho. Na tusisahau kurudisha shukran Tondũ Ngai akoretwo arĩ hamwe na ithuĩ. kwa sababu Mungu amekuwa pamoja nasi. Amen. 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 Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie. Angalia jirani yako, Mwĩre nginya nĩ wathakara. mwambie hata Nĩ umepambazuka kũhingũrĩrwo kũrĩa kwa ũrahingĩirwo. sababu umefunguliwa kwenye strong room, Ona nĩ wagĩa na riri mwerũ. umepata nguvu mpya Na na mũtũrĩre neema, waku nĩ wacenjia. na uzima wako umepata nafasi ya Thĩinĩ kumhudumia wa Bwana. rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Kwa Mũtheru. jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Tuonane rũcinĩ. See you tomorrow morning. Gũkorwo ndĩ haha thaa inya. I'll be here by 10. Ngore atungatĩri aya mebangĩte. Nipate watumishi wamejipanga, Na rũciũ nĩ Saturday. na kesho ni Saturday, Na tiguo tũrarĩkia. na sio ati tunamalizia Tũkarĩkia Sunday. namalizia Sunday. Ũguo go Pastor Dan nĩekũbangĩte kũinũka. Kwa hivyo kama alikuwa amepanga safari, Mũthee oiga ndagakĩre harĩa. Kwanja Mzee- rũciũ ndakanarekwo oime nginya gĩti-inĩ. mzee ameamuru na amesema ni huku huku. Kariũki wĩkĩre security harĩa. Kariuki ni vizuri uweke pale, useme hakuna Kũrĩa kwĩna Pastor Margaret. kule, kuna watumishi wengine wafanya kazi. Nĩ mathiĩ makarute wĩra. Sisi wote tutakuwa hapa O ũguo Sunday. tũrambĩrĩirie tũrĩkie hamwe. Vile tumeanza ni hivyo hivyo. Bwana asifiwe sana. Amen. Nĩ ngũmũhoera rũtha nyina wa Njeri. Ni mama Angeline Kũrĩ taombea athuri ruhusa. anyu. Kwa hata Margaret kwa nĩ wazee. ngũkũhoera rũtha. Nitakuombea Acio athuri ruhusa. matingĩnema tondũ arata. Hao hawawezi nishinda kwa sababu pia ni wa Ona inyuĩ no marafiki. ngũmũhoera Na rũtha. hata mimi taombea ya Ona Irongo nĩ ngũkũhoera rũtha. Oh, sorry. hata Irongo nitakuwa oh, sorry. Oh. Sawa, Samahani. Ngai amũrathime. God bless you. Na mũrĩ ahe rũtha. God bless you. Tupigie Yesu makofi, tuhurire Ngai witũ rũhĩ, tuge akibishop arathimwo na Pastor Joe, Apostle Joe arathimwo in Jesus name. Tucokerie Ngai witũ ngatho nĩ tondũ nĩ atũhete ihinda rĩega na nĩ atũtindia mũthenya wothe na nĩ atũthakarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani agocwo. Nĩ atũthakarĩria igongona tondũ nĩwe mwambĩrĩria na nowe ũrĩrĩkĩrĩria wĩra ũyũ, na so far tũrĩ arathime na ingĩ Ngai nĩ amarathimĩte kũhetũkĩra mũtambo ũyũ wa Theophilus TV ona Mũrata TV. Na ũcio nĩguo muoroto, atĩ aingĩ mamenye Ngai, makuhĩrĩrie Ngai, matuĩke a gũkona muoyo wa tene na tene. Hallelujah. Nĩ twarĩkĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ na rũciũ kama kawaida